nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũtũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitwa mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũtũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũri hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwena mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 3501. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Nĩ kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday na twendaga gũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ, na bũrũri witũ wĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgũkorwo tũkĩrora. Ĩndĩ mbere ndaya nĩ kwamba gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũgũkorwo na Mheshimiwa wa kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro wĩtagwo Gigi Kagombe na Mheshimiwa wa Wanjikũ wa Mũhĩa kuma kũrĩa Kipipiri constituency, tũgĩkĩũrania nĩkĩ kũrathi na mbere, nĩkĩ andũ mararega gũkorwo makĩiguithania, nĩkĩ kĩratũma aya manegene na aya angĩ manegene. Kuma mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na kũrugũrio kana nĩ kũrarĩ na kũrugũrio gwa kĩama kĩa DCP kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega, na kũrerĩkana kũrĩa andũ marahũrirwo. Nĩ tũronire Metho senator wa kũrĩa Nyandarua, nĩ tũronire senator wa kũrĩa Kiambu makiuga kana thigari nĩ irakorwo igĩtũrĩkia mĩcinga mwena ũcio. Nĩ tuonete kũndũ kũingĩ andũ mathiĩ kuo. Nĩ twaigua mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ, mũmbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Juja nĩ hanyitirwo na maũndũ mangĩ ta macio. No kũrĩ kũndũ kũngĩ andũ marathonjera ateti ngũrani
niki kiratuma na tutiri maundu-ini megie githurano maundu maya makoro makiriku niki kiratuma twage gukiraniriria na tuikaraga tukiragwo ati kihoto giaku haria giathirira giakwa ni Jeff Kuria niho kiambiriria niki kingituma bururi twakite miaka 60 na maundu megie wiyathi horo wigie katiba njeru ria tukoragwo nayo maundu megie kwiyaria horo wigie kwiitura na maundu mangi ta macio tukorwo tugicira maundu macio thiini wa Kiririmbi Keinoro muthenya wa umuthi na tukomba gukinyita ugeni Mheshimiwa Wanjiko wa Muhia kuma kuria Kipipiri constituency. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you Jeff. Yes. Na timu yothe ya Inoro FM ni Kiririmbi. Yes. Na ni thank you muno tondu ndigwiciria ni ngoretwo Kiririmbi giki kia Inoro FM. Ngeithi nyingi kuma Kibibiri makiria itura ria Rurie. Rurie kwa mini Rurie A Rurie B kana itura ria Mawinguri othe turathiete gwakania thitima kou na turekirira andu ta 2000 thitima iria tukoretwo tunyitanire na andu a KPLC andu a REREC na NGCDF na nguhe ngeithi nyingi muno ningi kuma gwi cucu na gutuika icio igweterera Kagombe tondu ni kuma kuria Gatundu oka ni ngugikuhe no Nyandarua yothe isawa na andu othe ni maugite ni mathikireirie me mitambo-ini turunge cia bururi niguo cia Nyandarua na kungihoteka nginya cia Kibibiri. Thank you muno. Na ngucia tugukiambiriria oro hau he kundu gwitagwo riri Gitambuci ni njirigite guthie kou tene na ngikora ni kwari na mbeu njithi mahuraga mibira uhoro cio no uturaga kana ni wathirire no tuire kuona tito aititu no amanyitagiraga muno very good na wakinya miharati ni magicindanaga na andu megwitwo ndau riu ni matuire mathakaga no thirikari ino uria yamerire ati ni gukorwo ikinyitirira mbeu njithi na ndeto cia mathako ni yahaguririo ogwo tondu NGCDF ni yakoragwo na gicunje kinini ta 1 or 2% besha cia sports na twaingira ogwo biacio ni cieheririo ikiro ire handaga miti riu Gitambuci na mutito ria wothe kuri na mbura ona ndui ungihanda muti ha besha icio ciagiririe ihande miti handu anake mathake kwoguo magithakagwo na njira ciao no tutigikoretwo ithuĩ ta NGCDF tukimanyitira na njira njega. Okay. Ni hega ngwiciria no guthio kahora tugikimenyaga uria bururi wikarite riu wira no urarutira muingi twambiririe hau ketwambe twarie horo wa kuria gwaku Kibibiri tondu gukiri maundu maingi muno horo wigie githomo horo wigie thitima horo wigie mai horo wigie uthii wa nambere na maundu maria hihi wihokeirwo ni hotete gukorwo ukimakinyaniria kamwira tugeterere Mheshimiwa Kagombe niguo ni nginyanirie muno na ni ndirerigirira aikari a Kibibiri mangihota gukuhe message no ma confirm nyanjitio hau ndakuhe ngeithi cia Rurie ni tukoretwo twikiriire andu thitima na njira nene muno na project nyingi muno ona ringi tutegutinda tugicianirira imwe tugakorwo tugiikia mbia cia NGCDF imwe igakorwo na andu a wendi mwega ta Jaika KPLC na no nyambe njuge company ya KPLC na REREC ni institution imwe ironania mwerekera mwega muno bururi uyu tondu ndiri na political association kana we wa Munyoro kana we mwena uriku wa thirikari wakinya ni thitima tondu me biashara ine na no nginya mende kwendia thitima ni maragwikirira thitima koguo ni twakorire twi gicunje less than 50% na ni ndekire audit Kibibiri yothe na tukianjia program twitaga maximization twakora transformer haha na no ihe andu angi 10 tuka extend koguo tugikira phase 1 to 5 5 ni andu 50 4 ni 40 30 20 nginya phase 1 ni andu 10 tondu thirikari no yakiugite ndire na mbia kwajia kiambiriria so as we speak today ni turi na mundu umwe noge andu 19 kuma ria ndaingirire office connectete thitima aya 19,000 na tugikoretwo na project nene muno ta Gatondo cia andu 2,000 ya Rurie andu 2,000 nginya tu project tunini ta itura ritagwo Mwinyogondo kuria Mwinyogondi kuria Demi onako ni andu 23 onako ni andu 10 no ni tukoretwo na project nyingi muno koguo thitima tutwaranite wega na tumitaga lighting up Kipipiri riu nduri handu ngigithia tukihurwo ni mikora ona project imwe nene ta TVET ya Kipipiri ni koretwo tari na transformer ina uigirereki tondu ni kire na ma workshop ma building and construction ugakora ni twahota kurehe ya phase 3 koguo thitima ndirerigirira muikari wa Kibibiri niwe ungikuhe ona korwo mundu ndakienjaga igoti no ndikihitukire njuge ni twikirite uhoro wa githomo ni o main mandate ya mubunge tondu githomo ni uthii wa na mbere tondu ndi haha muthi to ndathomire na mathina kana na kiwa wega no nginyanire gukorwo official ni ndu wa githomo koguo nayo githomo ni ndambire ngika audit Kibibiri yothe na ngikora githi na njira nene muno wakoraga cukuru ina ciana 80
iragia E. Yes. E for elephant. Yeah. Ta 60. Oui. Koguo nacio twendi matire university meguthie Acha. magutigo hau D for dog hihi uria kugeria muno ni C for cat. Koguo ni ndahotire kuona maundu meri matatu magithitie githomo wa mbere ngigikora no thitima tondu okorwo gutikire na thitima ciana itingika homework na ringi ona mwana uria ukiri tauni na advantage gukira uria wina hau haitu. Number 2 ngigikora gutiari na arutani akoigana. Number 3 tugikora ni ciana kuingatwo ni undu wa bithi. Ni ukumenya githomo ni ta free Kenya na ti ta free. Ni ukumenya o mwana wa day secondary school ni hago capitation ya shiringi 22 na magana mana ma 50 22,450 capitation iria tokaga na njira njega muthenya ni makire muno na ati ari thukuru hetwo shiringi 87 shillings warigo riu ngiuge atiriri capitation iyo nekoretwo hori ni koretwo etekuigana na njira njega koguo o hindi ungiracerire kibibiri ngithurwo urakoraga ciana taruri rwa ng'ombe ruihuire bara ukeinuka na ciana ici irainuka guthi kugira fithi gutari tondu ithu turi arimi arimi tutagithiete ati na mbere karia ni hindi ndiraigua gakirwo ni ciringi 50 no ringi ona aguri acio na gutikire to gwitwo mundu ena ng'ombe oko ni waru ni ukwe tutikire twagia bara njega tere angi turajugaga mbu ya gitandu nyeru niga tukiumerie waru on average fithi itu yari ciringi 18-22 on average 15 o mwana ni kuga muciari we na ciana igire ithatu arabatara rihe 30 to 45 per term koguo na mwana oyo aingatwo ndahotaga gukorwo akiona fithi iyo koguo ni ndekire audit tukigena cikaro nyingi na arimu ina summary tukirana tuguithie fithi iyo na ciringi 9,000 muciari kuma 15 o muciari ari hage ciringi 3,000 that is 2,000 per term kana 500 per month na riu tamu ithatu egukiriha 3,000 nayo NGCDF imurihire 4,000 koguo ri tukao tukiriha 10 twariha 10 kuma 15 twagwithi ithano no muciari kuma 15 agwithirio ngiri kenda kumia hau nginya umuthi ungicera kibibiri na no nyende ocere nduri hindi ungikora mwana bara omwe ciana ciothe ni ihotete gukorwo icokete cukuru na ni tuonete results tondu ni ugukora cukuru ta ikuria itago Turasha secondary mwaka uyu iratwarire ciana makiria 40 university 40 cukuru itari atwara kana ona kamwe itago Kimuru ona ndirametite bunge nigetha makingire bunge meyonere uria gugithiaga ni ugukora nayo ni iratwarire ciana university hindi ya mbere na ni gwikoretwo na maendeleo ta mau ma githomo tumitaga kipipiri school feeding program tuhea ciana irio rucini ucuru tukihura marufuku cai cukuru citu ciothe thaa mugwanja mari ya gikangu kana githeri kumi mande nginya Friday riu tukimera githeri ni thiko ithatu na kina waru kina mboga karati tona nio maragikuria na mucere thiko ithatu mucere wi ndengu wi mboco wi thoroko niyo na itaumite nyonete ciumaga ikamba riu no ngithi kirathi ni ugucera ukona ciana ina riri mwega absenteeism ne thiru uhoro wa ari pregnancy ari marriage mwana ona ngirwara mwarimu anjiraga augaga nitaenda hospitali saa 8 ta Friday ni very popular na tukiuga tu ya ciana irio nginya Saturday ona ko mwana ndathia Saturday kirathi ni athi cukuru akari tondu yu ingikahia ni gwika mathabu meri koguo guo niguo tutwarithitie education ni tuonete result last term we are hoping for the best no tugikoretwo na mathina tondu ringi NGCDF ndiragiuka in time ugagikora ringi aria maragi supply irio ni marakigiana na arimu but that is how far we have been able to do. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Wanjikwa Muhia kuma kuria Kipipiri constituency. Twathie kuria gwetagwo Gatondo South. Twakora Mheshimiwa Jiji Kagombe. Karibu sana. Asante sana. Gwerotia. Ngatha muno. Murugu to Jeff. Yes. Tutirigaine. Ngikano itikire ndikimukinyirie ngeithi. Mwete mukinyirie ngeithi. Ndese tari ni jairo kumukinyiria ngeithi cia susu wao. Akiambia kunengere. Noni akinengere. Aikoria noko ine guthiite kuna susu wao mu. Akite atiriri akahingurira inoro. Augite Kagombe akinya ri. Wambe umugeithie nigetha ndeigwe. Riu susu nyaguthie. Ndakinyiri Kagombe haha. Nyambe ngeithi susu nyaguthie muno. Etago wakiarie okana theri-ini karia. Wakiarie ndimwe haria kana theri-ini haria tumukoraga kuria odia kia Mwangi
na nä må rata wakwa na nä angenagia må no tondå kana tharika ihura å cio nä må tumia tåkorwo tå kä aria nake å horo wake kå rä a mbunge gå tirä må tumia waragä rio må no mbunge gå kä ra må tumia å cio cåcå nä nä popular må no wakä aria tå mwanagä ria må no kå rä a mbunge må rä popular karibu sana na Nimugeithie. cucu akegeithike muno nerwo andå aya erĩ nä anyina ũmwe very good rĩu ũguo na ndereti gũkorwo ĩ njega njega mũno ĩhoreru nĩ ciana cia nyina ũmwe yes ciendanĩte no cigagĩkorwo ciĩna mawoni ngũrani na nĩguo kwagĩrĩire ma kĩũteti yes na ũndũ ũrĩa ũngeregeria atĩ cũcũ no arĩkorwo agĩcide nani tũkĩrĩkia haha tondũ cũcũ nake kĩrĩa ĩkĩte rĩ cũcũ ũraigua agĩtwo cũcũ ti mũndũ muoni ona nĩ mũcanũku mũno by the way na nĩ amenya ũkĩmũhenia yakwĩra hau no wahenia na akwĩra ni ndarĩ gũkũ kahinda gathiangu nĩ amenya ũkĩmũhenia nĩ onete thirikari gũkinya ithano gũtirĩ thirikari onete nginya ya mũthũngũ akona ya mũthũngũ akona ya Kenyatta akona ya Moi akona ya Kibaki akona ya Uhuru arona ya Ruto na rĩu nginya nĩ ekuona ya Kagombe wakiaria nĩ waiguĩra ya Kagombe rĩu kwanja nĩyo kũmũkenia mũno ndamũhoera hurũka ngĩo hau atweterere ũguo one thirikari ya Kagombe karibu sana no thirikari cia Gatũndũ ũrĩa ciĩkaga haya basi rĩu nĩambĩkĩithie andũ a kũrĩa Gatũndũ tondũ nĩ andũ akwa mũno twĩndũgũ mũno nĩtwendanĩte andũ arĩa me kũrĩa Ndarugu andũ arĩa me kũrĩa Kĩamwangi andũ arĩa me kũrĩa Ng'enda na andũ arĩa me kũrĩa gũgwĩtwo Kĩganjo yes nĩ ndĩraheanire basarĩ kũrĩa mũthenya wa kerĩ nĩ twaheanire basarĩ kũrĩa Kĩamwangi ya high school na kiumia gĩkĩ mũthenya wa kerĩ tũkaheana basarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ndarugu koguo nĩ njũĩ andũ nĩmagagĩkinya na mayũke Kĩganjo na thikũ icio ingĩ nĩ gũthiĩ kĩaragĩrĩrio thikũ cia twathiĩ mũthenya ũcio ũngĩ tũthiĩ Ng'enda na hĩndĩ ĩyo gĩtũthiĩ kũrĩa Ndarugu na koguo ngĩgeithia andũ acio nĩgetha metĩkĩre gũka kũiyĩra ceki ciao cia basarĩ cia tiari nĩgetha tũthomithie ciana o toguo waigua mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa kũrĩa Kĩbĩbĩri ũrĩa akũrire Kĩmunya nĩguo njĩraga nĩ mũrata wakwa ũtũtũ na ndege nake tũratũthiaga na gũkũ ndimenya acokire akĩũrĩra kũ no ningĩ icio tũkwaria no he kaũndũ ngwenda wambe ũnyite atĩrĩrĩ ndĩ ndakira haha ngwenda heane ndeto nĩgetha nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe mheshimiwa agweta ari ũhoro wa thitima mbeca cia gĩtiĩkĩra thitima nĩ thirikari nene ĩkĩraga thitima nĩguo koguo ũcio nĩ William Ruto na thirikari yake na tondũ thirikari nĩ indo iria ciothe ci rungu wa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ tondũ tũtingĩkiuga igoti rĩo rĩ narĩo nĩ KRA tũkauga nĩ Ruto no motungata maheanwo rĩ ũkauga nĩwe nona tondũ indo icio ciothe rĩ KRA magoti by the way kũrĩa mbunge nĩ nyambe ngwĩre rĩ nĩ ũmenyaga tũgĩka budget gũkorwo na andũ erĩ very critical tarĩu mwaka mũthiru rĩ kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro very critical person wa kuga mabataro marĩa ma indo iria tũgũthi ũrĩa tũgwĩka na mbeca citũ no he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kuria Kĩmani a very critical person ũrĩa uga ũrĩa tũkũrogota tũkũrogota magoti it's the same thing KRA rĩ nĩ rũhonge rwa thirikari rwa kũrogota mbeca rũkoragwo rĩu rwĩ mwena ũyũ wa Kĩmani wa ũrĩa Kĩmani auga rĩ Kĩmani wa Kuria Kĩmani auga rĩ nĩguo rwĩkaga nake Ndĩndĩ Nyoro rĩ maũndũ marĩa auga megwĩkwo rĩ kwĩ hongeru nyingĩ ya barabara cia thitima cia maũndũ mau mothe koguo nĩ ndakena mũno nĩ kũigua my sister nĩguo ũrĩa ahũrĩra thirikari irebe ũrĩa ĩkĩte wega kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩguo thirikari maũndũ ma thirikari nĩ gũtarĩ siasa umenyeru na nĩkĩo ndakena tondũ ũyũ ndangĩhota kũhũra tondũ nĩguo cũcũ nĩ akũmũcokia no githĩ kĩhoto gĩake to gĩake Kenya othe nĩguo kĩhoto kĩa mũkenya wothe gũtungatwo no rĩu noigua ũrĩa atabania ũrĩa thirikari ĩkĩte maũndũ mega ũngĩthikĩrĩria atĩ twana athire kũra 60 twanyitaga o elephant erethera wega nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũkũgĩa nganja atĩ twanyitaga 60 he 80 gũkĩgĩa akĩmenya gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩarĩ thitima agĩthi kũrĩa kwa andũ gũtambia thitima thirikari nene ya William Ruto akiuga rĩu rĩ njĩkĩrĩrai thitima na nĩma ũhoro ũcio no njĩkĩre mũkonde tondũ tũthiĩte gwake thukuru na twathiĩ kũndũ twarĩ iruga rĩa basarĩ wa Njohi mixed
na hindi no twarire maundu mau nago riu kwa hindi niti ndokete na ndege ndakwitwo ni methu methu ndakwitwo ni methu na ndege ya methu ni maundu makwira ri haya methu ni kwiyugithagia ni kuyugithia andu ngindi na nijo ni athikiriria au moke handi menyora guthire mo ndugikire andu eria anyandarwa ni muonie kanyoni wangethe ni andu aya yaranjire akunjira uma kundu mukawe hingirite ndekonaga kumira riu wega gwara kugatirire ukirikia gwara kuerera hau waji kwarikia mweshimiwa waji wa muhia yes ati uria thirikari ikite maundu mega magutambia thitima makwandika arimu aria matarari kwake yes ati thirikari no kandika arimu 70,000 na 6 nerogerera agi 2,000 ni undu wa andu aria mathiete ni undu wa attrition andu mundu wa ritaire mundu etirwo ki maundu ma muthemba ucio acoka ndaigua mwari horo wa capitation ya 87 umuthi uyu ri ni ngode chairman wa thukuru wa Mutunguru wa BOM yes na ndera gukuhe mbeca iria tuhetwo capitation throughout mwaka wa 2021 na ti William Ruto wali thirikari-ini twahiro ciringi 82 bob ai uthie o research twahiro ciringi 82 2021 twahiro ciringi 82 cia mwera twita Simba account mwaka wa tuhetwo 87 koguo ni improvement ya ciringi cigana ciringi 5 karinyimu magatheti-ini Sigana ithano ndirakwira uthie weke uthuthuria waku na ningugutumira marwa mau ona tiganiriria thimu yakwa ira ndathire kuri Azerbaijan kihingo WhatsApp ri ningia gutumira na ndiramenya ndetia mwalimu wakwa munene kana mwalimu wothe ungitia na urie ona tha icio ngihota kuhura urie share ciringi 3 2021 na thirikari ya 2021 ona gutiakire campaign yari thirikari ya mugathe murata wakwa wetwo Uhuru Kenyatta wa kuria gwitu na tutingimuhura no uguo niguo gukoretwo gwikate ugithie so koguo ni ukenda kuga ni ri by the way mwaka wa 2021 ri twahiro ciringi 17,800 tutwana ciana kindu 250 or 200 and something so ukenda kwari horo cio wa capitation ri tutikawarie in isolation tutikathoreka tata kwa heana go ciringi milioni 1 per child ciroka ciringi 3 ciroka ciringi 7 ni improvement na namba ithatu ri kaundu kangi ndaigua mwecimu wake ari haha kama thakuri na nima ni turari NGCDF ni rari na sports na turaruta sports turarehe kora tukarutweke environment ni ungijuria ri ndi murimu wa macani ni ndathiete COP 29 kuri Azerbaijan na ni thiete COP ugithie mucemanio ya COP ya kwaririria horo wa riera ri andu aria na ni njui we ona we mukura kuru kugira wira-ini ri ni thiagite maundu mau ni umoe ri ucoke uka kuku urore maundu maria ithui turi arimi turaro horo wa muri horo wa climate change ri ni horo we urafatara we tutiagirwo guthaka na guda ikone imwe in fact tigatare ni munene tigatare ni jugaga igiuga tuongerere mbeca cia environment igiuga tuongerere mbeca cia kuhanda miti ona to ici cia CDF ginya kigina-ini kiria kinene gia thirikari tuongerere mbeca nigetha tugiage na mbura tondu reke ngwire Jeff gutire ruo runene taruo rwa kuona andu me barabara mena thuburia mutwe makiuga gutire na irio gutire thirikari ngihota gwatha gutire thirikari ngihota gwathana andu matari marahuna na ni ngwira gutiganu wa bururi uyu witu wa Kenya na bururi wa Uganda ni ati andu Uganda makao mahunite ona president wa waikara miaka 27 etagwo Museveni matihota kurwa matikona bara igikinya nene tondu makao nda ciao ciho riria andu mahuta kendekie Jeff no tiga kuharakisha uhorere uguo thikiririe waria kuma ndi nyumo okirongie atire ndauma ngara ndauma matatu ndacuga matatu ngara atire no ya nduthi no gakinya okiaragia koguo ri horera hitiga tu cafe ya my sister atire kuma ngara kinya guko na no yo kuheana guhoro tondu stage ito na 46 haria ngara ndauma hau ndo ya nduthi ndoka ngiaragia ndoka okiaragia ndukugu genda kugatiriri horo wa climate change tukihora siasa ukiari horo wa mithako na maundu maria mangi ciana ici tingihota guthi guthaka itarite niguo koguo no nginya tuwe priorities kana tuwe maundu maria magirire priorities cia tawate na ikuyu
ni maundu maria ma fata tugire tubuthagia ku haha riu maundu maria ma fata tondu ndungeja kwaria horo wa mithako utambite kwaria horo wa irio na irio ri tutingeria horo wa irio tutarite horo wa environment ungirora kimera giki riu uria ni undu andu aria kurathie ri mbura eno iraura twaga kuhanda miti nayo miake igi iguka ina cycle ya miaka ena no tukarira. Very good. Ndenda guthomera riri marwa marekereirio tariki 20 mweri wa 5 mwaka wa 2025. The government of Kenya had released 22 billion as a capitation for term 2. Free primary education 1.3 billion, free day junior school 8 billion 900 million, free day junior school special needs education 118 million, free day secondary school 11 billion, ciothe ciokaga ciringi bilioni 22. Urenda kunjira mbeca ciothe ciaririso ciatarwo hau irakinyire mbeca icio kana ni atia kurathi tondu ndina nyambe gwerethereri na ndagike munegetha ona tukiaria horo wa he account igiri tarucia primary aragweta 87 bobri itagwo Simba account ri ne tuition ni hari ingi ya operations na activity oli ni kwata pesa tu ikaige ndirarite na mwalimu wako akajira raheirwo ciringi 200 JSS marahetwo 263 263 or something gikaheo 187 icirakiheagitwo mbeca uguo cinyagitio no cithiaga ci prorated tondu no ruri kaingire tukira ukirora ino yake ino riu ya itatu which look ona niria ndaigirire kuria ndi mu member it looks ridiculous kuheo ciringi itatu he mwana mwaka mugima no ni gukire account igi cia operation ni gukire account icio ingi na account icio ri mbeca ri he netwo kuri cio ri ni kuona uria ci break it maroine mauri ni ma break it down o thukuru na o mwana ni mbeca cigana. Mheshimiwa Wanjiku tatwire hihi woni waku no ni kwandikaga point Mheshimiwa Kagombe kere riu na wira ndagika cia kuithatu ukireki ithatu na no Kagombe ari 10 riu ngambirira basari ni Kagombe kweri ni murata wakwa na ni maniani supported feeding program mokire na batoni ya Kiambu mari andu gikundi na magitigirira ni twekira free almost free tondu mwana akiri na irio akiri ha ciringi 500 mweri ni biani ni muno koguo ni akidirika ni horo wa basari ndikugwetete na ithui muthenya wa Tuesday ni tugakorwo tugitwara form cia basari cia day secondary school nigetha wiki enge after tugikorwo tugicugurikira cia ngita ciari college university day outside Kipipiri boarding na mundu ungi wothe tukiheaga basari including special schools kana ciana iria cikiri mawathe ari andike advocateagira muno koguo basari no turagithi na mbere no riu ndikinyaine riu ria basari ri na Kagombe ni uga ngwicira raheanira last week ri umuthe twi May turorete June Kagombe na nie ri no undu umwe tondu araheanira last week na ngaheana Tuesday koguo tutiraheanite kuma January na cukuru cia hingurirwo January koguo muti wa mbere hau he thirikari ri igacererwo ni gutuma mbeca koguo kwi mwana tayari urafocagwo kuingatwo tigari kundu ta gwitu kwina feeding program kwa mwana no arariaga supply ni wetereire mbia kwi mwalimu no wakiona ikinya riu ria gukorwo mbeca ciratumwo na gwi CDF mweri wa 5 no ikinya rikiri icerere uhoro wa arimu ri no nyende kuga ni mathirikari ni atwandikiria arimu aingi ta riu nie ni ndari na shortage ya arimu 224 na tukirwo tukuheo like o mwalimu umwe pa JSS koguo ningi aheirwo arimu 64 only na riu ni ndakihotire kuheo almost 128 50% na no magithite makiongagirira ngangi koguo haria yugi ikite ri tutingiuga nikite tondu turi o ateti ama na kihoto no haria tekite ri no nginya tukauga ndikite na ni ngwikirite remarks ati KPOC na REREC ni institution imwe bururi uyu cironania njira njega ya kwaga gukorwo ina political tondu okorwo ni farari teo yagita ndunyu njeruri ni fara eruguritio maita meri gwitu na ni ukire wagithigita nginya umuthi negenaga ndanegena muno ruta rucio tondi hari gukarokera ri na tagiruto na andu othe ri Jumatano marorio ka makora haugita makaharahara kilomita ici riu tuturite ogo kilomita 2 riu ngwiciria twi kilomita ta 6 ndanegena ningi next month magathie makaharahara wa moria makoga
marauga nĩ mbura Yes. kwoguo korwo nĩ ũhoro ta wa bararĩ ministry ya bara ni ndirona ĩgĩtwarana na njĩra ĩrĩa njega tondũ bara icio ndũ nĩ makĩrĩirwo na magakĩaga gũkorwo mahingĩirio kwoguo thirikari no ĩgĩkorwo ĩkĩte ũũ nĩ andĩkĩte arimũ no ndĩgĩkĩte ũũ kũhotithia mũciari ũcio endie waru aumĩrie iria nĩgetha akĩhote kũgũrĩra mwana karamu kana akĩhote kũgũrĩra mwana kĩ ibuku Yes. ũhoro ũcio ũngĩ hihi ũrĩa mũndũ gwĩtwo mũhecimwa Gigi akĩhutia rĩu nĩ ndĩ very careful nĩ ũndũ wa nyagũthiĩ gũikara kameme-inĩ harĩa inoro ũkĩhũra ũkĩhota kũhũra no njuge ũhoro wa kũhanda mĩtĩ rĩ tondũ nĩguo atenderia mũno rĩ ndirahũrana nĩ ma climate changes a threat to life today no nĩ ndĩrenda kuga thirikari ĩno rĩ nayo nĩ yagĩte priority gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe tuge mathako ti mega tondũ mwana ũcio rĩ ona na indo ciothe ona arĩte rĩ no arabatara gũthaka na nĩ ũndũ ũgĩtũire ho kuma tene kerĩ nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo kĩndũ case by case tondũ ta rĩu niĩ ũnjĩrĩte ngahande mĩtĩ gĩta bushi I think we have enough trees we have rain throughout the season no rĩngĩ hihi gwa Gigi rĩ kana kũndũ ta ikamba-inĩ rĩ rĩngĩ nĩo marabatara mũno kwoguo rĩ no wega handũ ha gwĩkaga maũndũ kiundutho thirikari ĩno ĩgakora basari CDF ĩkũrĩha mathako ĩgacenjia kuga mũhande mĩtĩ ĩtegwĩka research ĩtegwĩka case by case korwo no ikorwo igithie na need based ndĩreciria mwananchi no akorwo atekũnegena mũno kwoguo ũhoro wa mathako nĩ ũmwe ũrakarĩtie anake mũno kuria macinani tondu marauga abunge hau kabere CDF yao ni arehaga mathako na thirikari ino ni okire ikieheria mathako na ndireciria na kiacio tio mahandaga miti muti wa keri kwoguo ri mehereirio mathako makiheo ki hindi ria watunya mundu kindu ri no nginyo kimu compensate na kindu kingi na hatikire ati kindu twakionire maheo mathako maimo mathako keri miti yo ri taruo no ngenda gwika audit uthiaga ukahanda he hindi njiriga kuhandithia miti ngiuga twike green fencing tukihanda miti mingi muno na nginya ndathianga rugamirira wona kwani no meri igana ona ri mwarimu akauga ni irarirwo ni mburi aya kwoguo ri no iri na value miti yo ona korwo ni rahandwo na ni tukire na ministry ya environment ministry ya forestry iria ingikorwo ni yo yoete wira ucio why are we helping them na andu makire na wira wao hihi undu ucio ngi ni ngukienda kuga uhoro wa case by case ni ndauga uhoro wa capitation no nyende kwaririria ni kuri Simba account icio cia ndeto cia mathako na ndeto cia operation tondu operation ikire day to day activities cia mwarimu capitation iyo ni ikoretwo gicererwo na njira nene muno na niyo emwe ikoretwo ikihotomia githomo na riu ona tukiaragia uhoro wa capitation ni tuke ha kigeranio ni ukuririkana kwa around 2015 ni kwari na free examination as we speak muciari ni tarendo erihagire githomo kigeranio na ni around 5,000 na 700 ni ngukwirite ithui aciari itu ni mari magwo ni kuriha 5,000 na kuri muciari wina ciana igiri akaremwo ni 10 muciari uyu urabatara ari he kigeranio 5,000 na 700 ni likely no aremwo ukimenyaga kwi muciari ta mami ni mukuru atigeirwo mwana ni mwari ringi ona mwari ucio ni akuire muciari ucio ategemeire 2,000 iria ciheanagwo cia andu akuru riu angituika arabatara ari he hakuhi 3,000 ni kuga onganie 2,000 iria cia andu akuru mieri 3 atari aria ona thwiti kana bebe nigetha kanarira mwana kigeranio kugo ha ni tura face a very big risk na William Ruto na thirikari yake maundu maingi ni akoretwo agika ategwika enough research tondu riu nie ndirenda ndore mundu wigita bushi farati njega ndaraumeria iria ko ndai na ciringi muhuko wacoka wa mwira mwana akamurihira kigeranio 5,000 na 700 5,700 nitukiuge no 3,000 riu angikorwo na ciana igiri ithatu ri mwana ucio obviously ni akaga gwika kigeranio kwoguo either way ona akorwo ni tukuga ni turekira thitima na Gigi akiuge ni uteithio wa thirikari which is okay no ni ndakiuga ni twikaga matching fund na rerek gaiki milioni 5 na milioni 5 ona akorwo ikiumite kuri thirikari ni gukionania minus me ta wanjiko kibeberi na nikio Raila Odinga agirire gukorwo very careful na broad based tutingigia na uniformity ya maendeleo tungiuga ati umuthe GCDF ni eherio yacokio national uria oigwaga akiuge twarirwo county wa mbere ngithi county tondu ndikoragwo yumite bini cia county yumaga hari national funds hari consolidated fund niho icio 2.5% irutagwo na tugika public participation wananchi maraugaga ona yongererwo ikinye 5% ni mawega maria monete hindi itu aciari mekaga harambe make kirathi umuthi gwaka kirathi is 1 million plus riu ni ukuona aciari itura riu meritwo macange nigetha make kirathi make kioro tariu kuria ni ndiraka cioro cia kiri
riu cia biodigest toilet na ndĩreciria rĩmwe nĩ ndonire mĩtandao-inĩ Jiji nake nĩ akĩte ta icio na ndĩraka in the big school ta Gĩta secondary Mahĩndĩ secondary cukuru ĩna ciana 500 na igũrũ nĩgetha tũnyihie matawa ma security and all that koguo korwo nĩ cioro ta icio rĩ aciari ona matingĩkagĩa tondũ nĩ kuga rĩu twacokia harambi rĩu koguo NGCDF nĩ rehaga uniformity ya maendeleo kuma Turkana Kĩbĩbĩri nginya Mombatha tondũ rĩrĩa already thirikari yo ĩrĩgĩrĩirwo ĩke maũndũ na tabarari nĩ tũrona ĩkĩremwo o rĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo capitation ĩtume in time nĩ tũrona ĩkĩremwo rĩu minus NGCDF nĩ kuga basari yo rĩ mwana ũcio wĩtirũkana kana Gĩtambuci kana Turasha gwitũ kana Gatũndũ kana kũrĩa kũngĩ agĩrĩire terere Ruto akanatũma which we have seen na we live in Kenya na nĩ tũĩ ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ tareke nyambe njuge kaũndũ gaka ndagĩka ĩmwe nĩgetha njokie tũrutĩre auga wa mbere rĩ nĩ wega kwamba kũmenya atĩrĩrĩ thirikari ndĩngĩhota gũthondeka mawatho ma constituency watho wa thirikari ũkorwo wĩ ũmwe tũngiuga andũ matigacoke kũruithia airĩtu ona kũrĩa gũtũruithagio ciana watho ũcio ũkorwo wa kĩ wa bũrũri wothe tũngiuga watho no wa North Eastern tondũ nĩkuo gũkorwo na FGM kana nĩkuo gũkorwo na circumcision ya airĩtu watho ũkorwo wĩ wa bũrũri tũngiuga tũkũhanda mĩtĩ rĩ na ndirikanie mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri atĩ bũrũri witũ only 14% gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ 100 is arable na tĩri tũtarĩ mwega nĩ maĩ tũtakoragwo bũrũri witũ wothe ũngĩha ta Egypt tũngĩhota gũkorwo na maĩ kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ tagĩkũria mbembe ũngĩkĩra thumu ũguo ona mũthanga igũrũ ĩno mbembe nĩ ũroita hanyu muthanga kirori gigaita muthanga hacoka hakagwa mbembe hau ukora mbembe ni meraga ungikira thumu hau mbembe ni ikuraga bate korwo na mai ne kona nutrients na nutrients ni borere twitagiriria koguo ri tukira mundu gwitwo mweshimiwa wa Jikuri ati tuhande mitiri tugithondeka watho wakuga twikira 30% ya cianire cina mawathe ndungĩuka uge tondu wa ndu mwana wi mawathe ri ati watho ucio we uheo mwana umwe aheo 30%. You can't do that. Watho uthondeka wa bũrũri koguo ni tuga tuhande mitiri it has to be for the country na nginya we kure cire kwira mbura njiganu ri no uko kwina mbura njiganu but mitiri ekuore our forest cover is only 7%. Mabũrũri marĩa mangĩ mena up to 27%, 30%. Na nikio thia gukongo gakora ona kwena mundu maria mangi mothe ni mariaga irio because we have forest cover. Yes. And that na ni ndeta wiki atiriri tugithaka maundu maria mangi mothe ma siasa tondu ha tukire kuhura siasa ri ni gwenda utige uhoro wa climate change utige nja ya siasa please ndaguthaitha Wanjikũ wa Mũhĩa mweshimiwa kũrĩa Kĩbĩbĩri tiga botige handu kaikirire woka watu gwitikira uri thakame ndaguthaitha tukarehe uhoro wa climate change siasa ine citu tafadhali abothikiririe ndaugatirire we umwe wa ndaya magirwo kuhanda nie gwakwa ndahandire last year ndahandire miti 20 ya makorofia na ngihanda thukuru ni haya ndauga last year yika ĩrĩa handĩte kuma rĩrĩa ndathurirwo rĩ nĩtũkwarĩria ũhoro wayo ndauga atĩrĩrĩ please tũkĩarĩria mũndũ marĩa mothe tũkwarĩria ma siasa rĩ climate change tuiguithanirie nginya we Jeff nginya Gordon andũ othe tuko tuiguithanirie atĩ climate change no nginya tuko twĩ mwena ũmwe wayo tutigĩko twĩ na ĩrĩ tuiguithanirie tũkwarĩria tũngĩarĩria ũhoro wa bũrũri tondũ rĩrĩ ũhoro wa climate change hau twambe tuiguithanirie atĩrĩrĩ ona tũkĩbicana maũndũ marĩa ĩtakuga atĩrĩrĩ kana tũrĩhigagia oxygen gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ marĩhigagia carbon dioxide na ithuĩ oxygen ũcio nĩ ũndũ wa mbere keguria kiure tondu nanie no ndiragithikire ndi mwena uyu we ukoragwo in charge wa macani kuria kwanyu niguo bũrũri ta Israel ri ni tuguraga macungwa kuo ni tuguraga grapes kuo ni tuguraga maũndũ marĩa mangĩ kuo rainfall yao igana atia they irrigate yes na nikio ndabe gwiro ndumwe by the way barere rionekana ya bũrũri wa Egypt na bũrũri wa Uganda yaumanĩtie na rũĩ rwa River Nile tondu ũmoyaga rũĩ rũu ndio mahũthagĩra gwĩka atĩa kurima yes ndo ithuĩrĩ maũndũ merĩ matugiaga mũndũ terrain kana irima citũ tarĩu nĩ imagine ũngĩrwo ũtwarĩre mũndũ we rĩu tanjĩra ũngĩrwo ũrute maĩ o kũrĩa ũngĩruta ũtware kwao kũrĩa Kĩbĩbĩri
hana matopeni ri ugirothi wethe tigo utagiruta kirima-ine kiu utware kibibiri no rutire ku urehe guku nona riu ri gwe kundu kugitaru gwitu ri ungetha mai makurima ri no nginya ume na rugongo uthite na kianda koguo ithe tungiramata mai maitu wega ri no tuhote gukorwo tukirima na irrigation mai mari ithuĩ tũrĩmaga namo gwitũ Gatũndũ ri maumaga kwao nona mai mama ko haha hetagwo haha rĩmuru hetagwo ate ha maguo mai mau wonaga hau marahĩte ri nĩmo macoka magaikũrũka thĩ magasip makauma metũrũĩ na tũthima twa nathĩ magoka kũruta njũĩ ici ingĩkorana na gũkũ thĩ na gũkũ kĩanda mai mama maihi nimo moka magatuĩka tũthima tũrĩa wonaga tũkiumĩra haha ũguo Lavington na kũrĩa kũngĩ njũĩ iria wonaga ci kwao nicio cicoka ikaingĩra nĩ thiaga ũgakora ta rĩu rũĩ rũrĩa rwĩtagwo rumĩte kwanyu rũrĩa rũthiĩte Naivasha rũrĩa Wasonyiro rũthiaga na gũkũ ũkaigua nĩ ruora nĩ Wasonyiro ĩthiaga ĩkora rwakinya harĩa hetagwo Kamanga Hills rũkora ruora rĩ rũthiaga rũkaingĩra nathĩ ugacoka rwathi na kuria thĩ cia na kũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno rĩ rũkaumĩra rũrĩ tũthima koguo rĩ ithuĩ tuhana na twĩtĩkĩre third world country na kĩbeti gitũ gĩkorwo gĩgĩkunderu koguo tũtingĩhota gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ Israel tondũ nĩtwaregire gwĩka maũndũ mamwe tene nĩgetha tondũ tũtikorwo na savings njiganu tondũ NSSF itũ ndĩahotire kuoya mbeca njiganu tene nĩgetha ĩkorwo na mbia tondũ yahotete gũkorwo yoete ciringi na nĩtwĩtĩkĩre nĩ kũiya no kũiyĩtwo nĩ successive governments ithathatũ ya gone kuia eto tigakiuge ne ruto urokire raia toro tibesa arakurira akora handu koguo tuge atirire ni culture ito ya kuia basi agonu gorenda tuge na tukuga ni kuia wa thirikari icio ri wajikwa koretwo thirikari ni nyinge kungera ni thirikari ni imwe tu akoretwo thirikari ni nyinge ethini agifraternize nacio metoro na thirikari icio nginya ikamucagura riria kwa gitiri ikamuhe giti kia kumutuga ikamutwara kuria East Africa Assembly koguo iko gwe thirikari ciaga na thirikari ikoretwo ikiyari mundu ugikuruhanio na wici muno ri no wajiko toro niwe ukoretwo na no ni waruga ne kuyo mbeca cieto na ne thirikari successive ciete na koguo iko ne thirikari successive ciete ri niwe ukuhanĩrĩirie na thirikari nyingĩ kũngĩra iria ikoretwo ikiya iria nginya gwa gĩtĩrĩ cimwĩra tondũ wĩ muici mwenzetu ri ũgatukũhe gĩtĩ ũthiĩ kũrĩa niwe wauga ũhoro wa wici tondũ mwecimu arĩ tika kũthira kiu kia wici niwe wauga ndire muheshimiwa ni ndarehe wici kana niwe warehe wici na by the way arehe horo wa wici atari on the floor ne kwa giro korwa kiaria kaya mugage kwa giro ko kahorie aya order ketobe tuthome no ari horo wa wici no wari horo wa wici reketwika tiri na ciake ne warehe horo wa wici aya order honorable members ketobe twari horo wa mohoro maria tuguthomerwo na cihande wega thina themo cia hwaini ni Jeff Mugawaithira twihana mweshimwa Jiji Kagombe na mweshimwa Wanjiko wa Muhia na turaria horo wigie maundu megie uteti wa bururi reke tobe tuikirie hanini tumenye maria tuhaririirio mohoro-ini maitu ithari kihanda ikihanda wega thaimo cia utuko Gachagua gukirira thirikari nundu wa kuhahithia atongoria aria mena kayo gitaru-ini kia Mount Kenya President Ruto kuga ni aheanite gutwarithia bururi uyu na mbere na kana gakairitu kuragwo na njira ya unyamu mwena wa Engineer Kinangop county-ini ya Nyandarua macio na mangi maingi no na cihanda wega thaa imwe cia hwaini na Jeff Mugawaithira twi thiini wa tabarira ya Kiriribi Kĩinoro twina mweshimwa Wanjiko wa Muhia Kipipiri constituency na mweshimwa Jiji Kagombe kuma kuria Gatundu South constituency macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa bururi ukuraga ni gukorwo na mwathanire mwega na watongoria mathuragwo ni muingi hihi ni tuthuraga atongoria makinyanĩirie ikiro Kiriribi Kĩinoro tukirunga ciegie bururi witu no thii wa na mbere Inoro ni station yakwa ya maisha haya on the floor of the house ni edebo mweshimwa ne kwaria karuga kafarari auga ri ondo igwe nenda gutwara kwi thirikari ri unfortunately gativera twahetukiri ithuĩ ene ri yes yugete thirikari ndĩngĩ akabara thirikari no nginya erute kandarathi enegere mundu kiumbe ake bara imurihe
unlike uria thirikari yandikaga thigari ri igakuhe ugitiri ri barabara ri thirikari ndingiaka koguo Wanjiku wa muhia ri angioka aihurie kandarathi auge ni agakabara eno ri na akarikia ri nari age kurikia kana gakorwo equipment yake cie guku na nyagitie guothe ri no andu acio arari horo wa no tondu wa mbere thirikari no gutiri contract heanite njeru contract icio ciothe ari horo acio ni contract guru ni contract thirikari no yakore in place farafara ya gita ti ndina heano contract guku farafara ya kuma kuria kagema guthii karato ndina heano thirikari no farafara ya kuma farafara icio de tontogire tutikoba kuheana farafara njeru sabite kulikiria ciari ki farafara cia mau ni uwi ciari cia thirikari ya Uhuru andu ne mahiro kandarathi ri mundu agio kandarathi akoro ndaina pesa cia kurikia ri kana oyanire kandarathi 3 4 5 6 ri agakorwo ndarahota kuruta wira na njira ria yagirire ri andu na muthukagirio ritwa ni thirikari na koguo ri tondu ni ithe twahetukire gative no tukiuga thirikari ndekana kefarari tukiuga thirikari ikahe mundu kiumbe nigetha mundu ucio oke akefarari no nginya tumitikirie kana ithue tondu ni ithe twikuria bunge na ndina gikano muno tondu ru tukoragwo kuri East Africa Assembly ukoragwo guku na ithue na imuhetukia mawatho na ni ungeragia muno tondu no waragia maundu maingi kuria bunge no ndiraigwo kiaria kaundu gaku gatiriri ati andu aturahe kandarathi ri hatutangimeheria mbeca ici cia thirikari ri tucioe thirikari tuhe NYS kana ruhonge rwa tarwa jeshi tumitikirie yoke ithondekage barabara ario uria Traore arekire kuria gwetagwo Burkina Faso kuria gwetagwo North Volta agioka arauga atiriri riu ri thirikari yake aramutigira arauga atiriri jeshi andike matinda maika kuria kambi cia thirikari ni moke moe mbeca ici mathi make barabara iriku ira kuria gita barabara ici kuria ciothe ire haine na ni nyingi muno kwaja kuria kina gifungi igwine genere ona ria turare hano turare irio horo barabara ya kuria kwa kwenya na arahuro muno hana ndirakimutetera tondu no muruna wakwa na nije no muruna wa njuguragi mugura muno turuga atiriri thieci kana NYS moe barabara icio majie gwaka tungihetukia katiba ithui kuria bunge tuge uguo hindi no toje kuhura thirikari mheshimiwa respond wina maundu merora respond wa mbere horo ucio wa thirikari uga horo ucio ngini wa na ni atheria hau ni rugure kiria reka ni ati haria hena thano anga nduramirora no muthikiriria wa inoro ri ni oyo ngigwa mundu rari maundu maingire ni ku justify ungikorwo ira kindu ra justify ni point by point ona rekere kire ambe maundu maria kare maundu maria ari mathumo mega ni ari ndi on the floor nginya kaundu kau ruga ga wici ari on the floor how is it no ndenda gutheria no nginya ndeki haria ha environment tondu ni endire ku justify ati no muhaka tutikaririe nginya horo wa environment nginya metheno na ni twi wega rutwa rokite akauga gugukorwo na mite bilioni 15 mwaka igana egithira na nginya kundu turonire agithia kiuga ni tuhandite anga bilioni cigana na twamietha ithu tungikihanda mingi ta Nyandarua tutinamiona nguriki na kuga atiriri thirikari ino hari erora ri muno ni guthikiriri mundu ta Kagombe na gukorwo na njira teo ya Kagombe njira yo niriku ni kwaga guthikiriria ground ni kuga atia anake akibebirire maranjira matiagire kwehererio mathako no mafatare sports mathina mbere koguo akorwo ithu turenda ku replace mathako mao na mitiri ta thirikari twagire ora gwika uria tukume koguo gwenda kuingana kuga atiriri ona tungikorwo ni turakenda kuhanda miti na nini ndogatagita ni kuraga January to January ri no wega no ningire tutingikiuga twike uguo turauga tondu niguo turona wega tuteguthikiriria ground koguo ground irauga anake ni mabatie mathako na bia ciao itigare number 2 riu no aigua auga ati riu nie ni ngoretwo thirikari ni ire ikoretwo ikiya thirikari onako ni ikoretwo ikiya ri ta tongoria no mahaka tukinye handu na tuge uici uthire otherwise ingikorwo Jeff ni ndirakorire ukihurana na ni ngoka ngarwa nake mundu ngiagoka akarwa tungiko bururi wa bara riu ni kuona ni tatongoria vision itu ri ni endless na uici na corruption ni werehete thina uyu wothe tariu andu aya arauga mahetwo bara contractors ri ti andu ageni no tumoi ni tu SS Metal mundu thondeka bara wega muno ni atuthondekeire bara ya girigiri machine riona ko ndarikitie ni tu nginya cio mathondeka gita ndunyu njeru na bara ingi nyingi andu atono twaragi nao togo turari nawe ri ni bia matarihitwo pending bills na twathi kuhituki budget ri tukahitukire gita billion 50 na bill ciao ni billion ta magana meri ma 50 koguo mundu ucio etirwo million 50 ona ndangihota gucoki matinga ki koguo ri hati system njuru kana gatiba andu acio korwo ni turahituki budget yao ri
twagiriire kugea na priority tariu turoya 2.3 billion tukarenovate State House. State House ruto atekugete ni araurirwo kana ndangikoma kana ndangiruta wira engiaga 2.5 billion cingĩkorwo inyanĩtwo Nyandarua na Murang'a bara icio kana cia mau no cithiathie na ringana uigwe mane arika kana ona igiri koguo priority citu ni wrong as a government na we must accept that tugie na priority iria cinjega tari ugo tuikaga ati kuma ruto oka mutu no wagwire no wagwire no tutihota kugura wa Uhuru wari na goro no tukiriraga no tuhota kugura ni kuonania economically ri andu ni mathiete thi biu kimuhuko ciringira merio ni meguikio muhuko egokegeka atia ikarutwo ngiariririo horo cio wa corruption ni ndu wa hau akigweta right for reply ri ni wa mbere ndi wa githomo kia nguo ndaihu na kia mai maingi na ndi mubatithie ni muhunja wakwa Full Gospel ngabatithirio rwi haria rwitu rwa marewa ngarindwo koguo andu akibibiri othe ni moe ona Kenya andu othe mangiya Wanjiko ndangiya na keri thirikari yo yaheire wira guthi East Africa nikio giakwa ndekite ikiona andu Nyandarua ri matinaga guthura ni kuywo ndaiyo tondu gutiri mundu toya atiriri githurano gia 2017 ri women rep ni ndahitukite na for record tondu hi Kagombe no akorwo atwa ihinda afataga siasa ri Kenya no nathie judiciary na athie nginya igoti-ini ri gutire cira wa nomination ukururire hau Kagombe kegwire to ni njwe ndui gutire cira wa nomination Kenya uri wathie court of appeal 3 judge bench no wakwa wa women rep Nyandarua na twathie court of appeal na judgment yesefu-ini yakwa nginya umuthi ni ndahotete na Jubilee kirwa cokere githurano kiu na koguo yabatie cokere kiuga ni goro cia thereria cia ikurukire so they had to do something cira wakwa nomination kana wa nomination dino horo agithurano githurano ndiathire tondu ni ndairwo nomination na ngithi nomination ya Jubilee ya kiama kia Jubilee nomination ya guthii bunge kana nomination ya guthii kuhurwira giti nigetha bunge nigetha uthurwo ri to nginya kigena certificate kwi nomination igiri kwi nomination ya riri nominated members alia tukona uta urauga primaries you mean primaries ni ndathurirwo women rep ya mbere na DNA na ngitukana na slide okay your primaries ngithi kurugama ria keri ri 2017 ngiyo and it is on record 3 judge bench the record is there na gutire cira ngi nie njoi nie ndiwe cira wa nomination uri wa thirikari ya kuire ri ugicoka ukirire nayo igutwara East Africa honorable Kagombe order rekeri ya muire rekendari ri tondu ringi na andu ingi matiura gwathire thirikari ikirwo igotire kiuga githurano kiu gia tumia kia Nyandarua kiuma shambolic na gikirwo gicokerwo tugithi kwa Jubilee makiuga matire na mbia ngimera ingi mune mbia icio makiuga ihe kiama kina watho wa gwika githurano uria kingienda no tuge murorongo no tuge mwike kigeranio ABCD riu ni mekire kigeranio na nie ndiekire na koguo thirikari ri yari na responsibility tondu particularly ndari committee ya East Africa ri na ni ndari very active matho-ini maingi ni hindi twathondekaga ndeto cia monetary union yari na responsibility ya kwaganie njurire ta mutongoria which they did very well tondu ringi umuthi ndingithuritwo ha na for your information on a day I also did so much na no wega Kagombe amenye njitagwo Honorable Wanjiko Muhia CBS thikitwa tuikire tuthomera mohoro ne njwe nduyu tuthomera mohoro tucokereria na CBS ona reketobe tuthomera mohoro ni thaa imwe cia hwaini twina Wanjiko Muhia na Kagombe Inoro hwaine Gachagua ngukirira thirikari ni undu wa kuhahithia atongoria aria mari na kayo gitaro-ini kia Mount Kenya. President Ruto augite ni eheanite gutwarithia bururi uyu na mbere na kana ga kairitu kuragwo na njira ya unyamo mwana wa engineer Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Assignment Mungu amenipatia ya transformation ya Kenya haitachelewa tena. Tuko na mpango ya SHA
ambayo inafikia kila mmoja. Ati watu ya Mlima Kenya ni watu ya kudanganywa na maharagwe, ati na shilingi 500, ati ni empowerment. Hii ni madharau ile amekuwa nayo kwetu. Tuliona guo tugitwira ng'ombe citu thiini wa migunda ciana githie tukuru no tucimagaririe. Ungibatara kuona mundu uria wi iguru riaku no nginya ugerekia twagera kiama-ini gitikinyagia. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 1 na njira ithiranite. Uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua rugite president William Ruto akoretwo akiheana uteithio wa irio na mbeca kuri ikaria gitaru kia Mount Kenya na muoroto wa kumauha niguo makamunyita mbaru ringi hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Akiaria kaunti-ini ya Murang'a, Gachagua uria uma hamwe na atongoria aria mamunyitaga mbaru matongoretio ni seneta wa kaunti yo Joe Nyoto ningi ni okireire president akiuga akoretwo akihahithia atongoria aria othe maronekana mari na uhoti wa kuhe gitaru kia Mount Kenya mwerekero uria wagiriire. Mwandikito Victor Kenothia ari na uhoro ucio makiria. Ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu wote tuwafukuze. Hii ni madharau ile amekuwa nayo kwetu. Ruto hatupangii mema. Ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua na mutongoria wa kiama kia DCP akimenereria tabarira iria cikoretwo igikinyanirio matura-ini ni atongoria aria manyitaga thirikari mbaru. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga, akaenda Meru akapiga Mithika Linturi, akaenda Embu akapiga Justin Muturi, amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Gachagua arauga atongoria makoretwo makiheana mbeca baribari na irio ikundi-ini itiganite, akiuga ino ni njira ya kugeria kuhenereria muingi gukanyita president William Ruto mbaru ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Ati watu ya Mlima Kenya ni watu ya kudanganywa na maharagwe, ati na shilingi 500, ati ni empowerment. Hii ni madharau ile amekuwa nayo kwetu. Oroho no augite kwina njama ya kwagagia atongoria aria mamunyitaga mbaru akimoria matigetigire. Wanawindwa kama swara. Rais Murkomen na Lang'at ndio wamepanga jama jana pale Kakamega. Askari walikuwa wamepangwa 300 na wako wale kama 20 ambaye wanatoka ile sub community inaitwa Nandi, walikuwa wamepewa kazi ya kumuumiza John Medho. Hata ile walikuwa wamenipangia maaskari pale wanipatie poison vile walifanyia Kenneth Matiba, ndio ubongo yangu iharibike nishindwe kuongoza hii jamii. Kwa hivyo tuko hatarini kama jamii. Gachagua we na atongoria angĩ mekwaragia kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kangema kuria matongoretio ni seneta wa Murang'a Joe Nyoto mahũrĩire ndebe kiama kĩerũ kia DCP. Nimwambie hivi, wewe ulimtoa Rigathi Gachagua ukatuaibisha sisi sote kama jamii. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mũmbunge wa Juja George Koimburi nĩ aikirio ngono nĩ andũ marekwĩrwo gũkorwo marĩ maabitha rũhonge rwa DCI arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Mũgũtha, na nĩ gĩcanjama gĩtigire etĩkia a kanitha ũcio na kĩmako kĩnene makiuga mũmbunge ũcio ahithũkĩirwo akiuma nja wa kanitha ũcio nĩ andũ mekwĩhumbĩrĩte ũthiũ na mamũikia ngari-inĩ yao mathiĩ nake na nginyagia rĩu ndarĩ aronekana kũrĩa arĩ. Njĩtagwo Samuel Kagwe, tuma haha kanitha-inĩ, kanitha wa Furu Ebenezer, na rĩrĩa twarĩkia wa service together with our MP nĩguo ka andũ marũgama haha nja wa gate, na rĩrĩa MP egũthiaga gũcomoka moka mamunyitĩte mamũhurĩtie na mamũingĩria ngari-inĩ yao, andũ tũtoĩ tũtiramenya kũrĩa mathi nake, andũ acio mekwĩhumbĩte barakoa na ngĩkũbia, koguo nĩ andũ na thura ciao tũtingĩhota kũmatarĩria wega, na magĩkorwo magĩthiĩ nake tũrahoya Ngai amũteithie akorwo safe. Na mutumia wake nĩ agurarire hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu thutha wake gũikanio akĩgeria kũrũmĩrĩra mũmbunge ũcio, na mwandĩkitwo Moses Ngigĩ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia gwake nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha atũtarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ gĩcanjama kĩu. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ amenereirie ũteti ũtarĩ kĩguni ũrĩa augĩte ũkoretwo ũgĩtheremio nĩ atongoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ.
Akiaria kaunti-inĩ ya Kiambu, Kindiki augĩte mũgarũ na atongoria amwe arĩa makoretwo makĩenda kuonekana tarĩo mahũranagĩra ihoto cia mũingĩ wa bũrũri ũyũ, we akoretwo mbara-inĩ ĩyo kwa ihinda iraya na ndehũraga gĩthũri. Siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu. Wacha niwaulize watu ya Kiambu, kuna mtu alitafuta hii kazi kunishinda mimi? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao hiki. Sikuwa na watu ambao sawa mwana kora Geshira Joto wawili Uhuru wa Kenyatta na mwanini wake nikaela maume korea mauke woko Floride mateja kwa Kenya. President William Ruto nĩ akinyĩrĩirie atĩ we nĩ aheanĩte gũtigĩrĩra ũigĩrĩrĩki ũrĩa wothe athukĩirwo nĩ ya Kenya nĩ ũkinyanĩria ta ũrĩa eranĩire. Akĩaria mwana wa kĩbera gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Ruto augĩte ona thengia ya mbũkĩrĩra cia kĩũteti iria akoretwo agĩtongio, we nĩ aheanĩte gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya nĩ yagacĩra. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa AIC kĩbĩra gũkũ Nairobi nĩ akinyĩrĩirie ndarĩtigithĩria kĩbarũa kĩrĩa akoretwo ambĩkĩte gĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia mĩikarĩre ya bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa njiarwa igoka. Wakati Nehemia alikuwa anajenga Jericho, kulikuwa na watu wa makelele kama hawa, walikuwa wanasema kuta mnajenga hii haiwezi fanyika, hata mbweha akirukia tu itaanguka. Atarĩirie thirikari yake nĩ hotorete kũrehe mogarũrũku kũrĩ Akenya makĩria harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA, waki wa nyũmba cia kĩrĩu cia thogora wa thĩ, gũkinyanĩria waki wa thoko matũũra-inĩ itanya-inĩ rĩa kũhũra njeki ahũri a biacara a gĩkĩro gĩa thĩ. Transformation ya kilimo ituzalishie chakula, ituondolee njaa na itupatie mapato, walimu wapatikane kwa wingi. Tuko na mpango ya SHA ambayo inafikia kila Mkenya. President agĩthingata ateti kwaga kũgayũkana kuma na ngũrani ciao cia kĩũteti hĩndĩ mekĩrĩre kwamba gũtungatĩra Akenya, akiuga ũthii wa na mbere ndũngĩkinyanĩrio gũtarĩ na ũrũmwe wa bũrũri. Gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja agĩthonjera ateti arĩa makoretwo mambĩkĩte ũteti wa kĩndũrĩrĩ na wa ngayũkano. Ndio hata maana tumeweka serikali ya broad based ili tuwapokonye nafasi wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya. We are grateful that you've come together with Baba Raila Amolo Odinga for the sake of the unity of this country. Na Nairobi ndio headquarter ya broad-based. President no acereire famĩlĩ iria iratũngirwo nĩ mũtino wa mwaki mwena wa kĩbĩra, akĩranĩra thirikari yake nĩ kũmahũra njeki na ũteithio wa gĩthirikari, oro hamwe na kwarĩrwo mĩtaratara ya naihenya ya gũteithĩrĩria famĩlĩ icio gũcokereria mĩtũrĩre yao, kũrĩa oho anĩrĩire kũiga keheri-inĩ ciringi mirioni 500 mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna cia gũtambia thitima icagi-inĩ cia gũkũ Nairobi, itemi-inĩ rĩa kũhukia ũtambia wa thitima wa Google na ũrĩa kaingĩ ũgwetagwo gũkorwo arĩ kĩhumo kĩa mĩtino ya mĩaki. Nasema poleni sana kwa wenzenu mliowapoteza. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Gwacobe mwena wa Injinia Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kairĩtu ka grade ya 5 kũragwo na njĩra ya kũng'eo ngingo nĩ andũ matoĩkaine. Na ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria, mwĩrĩ wa kana kau wonekanire ndemu-inĩ ĩmwe mwena ũcio. Mwĩrĩ wa kairĩtu kau wonekire mathaa-inĩ ma kĩaraho na gũcũngĩrĩra kĩgirĩko kĩnene kĩa mũingĩ wa itũũra rĩa Cobe, ũkĩenda maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria na gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa kairĩtu kau nĩ gĩakinyanĩra. Na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũrĩ arakaru mũno especially nĩ thirikari ĩrĩa tũrũgamĩrĩire itũũra rĩrĩ. Gĩtũmi itũũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩambĩrĩria na twaganu tũnini. Thirikari ĩno ĩgathiĩ gũkanengeranwo ihaki. Ta rĩu ng'ombe ciraiywo na ũrĩa wanyitwo nĩ aiyĩte ng'ombe ĩyo agathiĩ akahaka na ndeto icio igathiĩ igathira. Rĩu kinya harĩa tũkinyĩte nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩkirĩte biũ ya itũũra rĩrĩ rĩa Cobe. Ũgakinya handũ rĩu ti ng'ombe ciraiywo, nĩ twanjĩrĩria kũnyarirĩrwo ciana. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ndĩgũtũhe kĩhoto rĩ, kĩhoto gitũ rĩ, ta atumia rĩ, tũkũruta kũ? Ciana ici citũ nĩ
turenda cithukumirwo turioyaga ciana tugatwara cukuru ni uria turaigua. Aikari maugite kairitu kau karatumitwo nduka-ini muthenya wa ira thaa 8 no gatigana gucoka mucii undu uria ucungiriire muingi kwambika mihango ya gugetha nginyagia kiroko. Tumucaritie utuko mugima na twacoka kumuruta demu na aronania ni kurehwo rehetwo handu hariku hau undu hau handu haha ni turahitukite ho na tugathora na tutina mwana uguo mathaa maria mwana ucio arekereirio ri kana uyu arehwo haha ri ni mathaa motu kugiuka gwika atia gukia uguo ri twirenda kihoto kia mwana uriku ucio gwe thirikari. Mwiri wa kairitu kau ni urikitie kurutwo kuma demu-ini yo giko kiu gikihanika thutha wa mwanake umwe wa ukuru wa gatagati gukua thutha wa ukuru wa maria riu mwena wa kirima o kuu Kinangofu Hawaii. Turacirutire gwetha mwana ira nyina araumirire wira thaa 8 aramutuma nduka-ini ino haha turi no kuinuka gukinya nyumba-ini ira mwana araga turarutire kumwetha thaa 1 nginya thaa 8 cio tukutuma ofara o tugicaria mwana rocini twokirira riu haria tuthire twerana tuguthie nginya demu tugikagia demu na ki giothe niguo twakora mwana demu mwana wa muiritu ndegutumwo ni nyina tuthinjirwo mwana ta mburi agathinjwo guo na agakio demu arutitwo kinya nguo mwana twina ruo ruingi muno ni turarigwo rio tugwika na turenda kumenya kihoto kia mwana witu kioneke mwana wa grade 5 tunginyitirwo ate na turagirwo na tucoke tuikirio demu urarira mwana na gibarwa ugacoka ugakora mwana waku ni urageirwo na ni mundu tinyamu tajira mwana akanyitwo guo agatinio ngi mwana aratumirwo nduka ni mamu auma wira akagire nguru ya gukaba mabuku mwana ndanacoka thaa 8 aratumitwo hana mwendi aramwendeiri na aratigane athie. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure. Nĩ riboti ya kĩeha na nĩ gũtumũkĩte ngucanio cia ũtongoria kanitha-inĩ wa IPC mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi na kũrũmĩrĩra ngucanio icio igongona rĩa mũthĩ nĩ rĩthararire thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa etĩkia kũrega kũingĩra kanitha thĩinĩ gĩgĩtetia ũtongoria mũũru na tũrĩa Jonathan Kamau aratarĩria kamĩtĩ nene ya kanitha ũcio rĩu ĩhetwo ihinda rĩa ciumia 3 ĩkorwo ĩtuithanĩtie thĩna ũcio na etĩkia makaheo mweke wa gũtabania ithurano. Kiuma kiumia mũgarũ na iria ingĩ kanitha-inĩ wa IPC mwena wa Shiko Kasarani gũkũ Nairobi kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa memba maregire kũingĩra kũnyitanĩra na arunao. O nĩ thutha wa kĩrĩa maugĩte marenda ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũcio cenjio kuona ihinda rĩa mĩaka 10 matirĩ metĩkĩrio gũthurana o thengia wa gũkorwo mabatiĩ gũthuranaga thutha wa mĩaka 3. Aya nĩ Njũgũna Gathogo na Wairimũ Kĩmondo a memba kanitha ũyũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ twauga tũgũikara haha nja nginya Bishop oke kĩndũ kĩa mbere akinya haha atwĩre kanitha ũyũ ndũrĩ na kĩama na ndũrĩ na atongoria tuthuranire tuingire kanitha tuthurane tucoke tuthome. Twĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩbatara kuona mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku no nginya ũgere kĩama twagera kĩama-inĩ gĩtikinyagia twagĩkinyia mbere arĩ ithuĩ kana atĩa gĩthurano gĩa kanitha nĩ tũikarĩte mũno no twende gũcenjia mĩaka 10. Nĩ macokete magateta kwa gũkinyũkia kwa tabarĩra ya waki wa kanitha njerũ ĩrĩa marakona thengia gũkorwo magĩtabania harambĩ. Tondũ kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩho gĩtiratũkenia ona hanini nĩ gĩkoretwo kĩho mĩaka 10 rĩu at least nĩ tũrenda tũcenjerio kĩama kĩu tondũ tũtionete ũthii wa na mbere kanitha-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa kĩama kĩu. Ha maruta nĩ tũrutaga no mbeca tũtimenyaga kũrĩa cithiaga. Matirathikĩrĩria andũ matirathikĩrĩria cirika. In addition to that, so we need a change from now henceforth. Nona kĩrĩro gũthutha ũkinya kwa mũtungatĩri ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũcio nĩguo kĩama kĩnene gĩa kanitha ũyũ maiguithanĩirie gũkaruta riboti ya mendekithia na mabataro ma memba thutha wa ciumia 3. Tũrũgame na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire tũtirĩ na haro gĩthurano kĩu gĩtĩtio gĩkwo na gĩkwo na wagĩrĩru. Wona mwatwara mateta manyu kũrĩa gũtirĩ kũndũ mathiaga na Supreme Board nĩo marathanĩte nĩ tũmenyete nĩ mathanĩte makauga kanitha gũthondekwo nĩ kũgĩa na ithurano. Ngĩribotera Inoro FM kuma Shiko Kasarani kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jonathan Kamau. Nyamũ cia gĩthaka iria irekũĩrwo nĩ hiti kana ngarĩ na ihithũkĩire matũũra ma Ng'araria mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na kũraga makĩria ma ng'ondu 10. Rĩu aikari a matũũra macio nĩ morĩtie maabitha rũhonge rwa KWS mekinyie mwena ũcio kũhĩtana na nyamũ icio itanagera ngero makĩria. Mwandĩki Joseph Wachira nĩ amũrĩkĩte makaya ma aikari acio.
nuko nä kå ng'ang'anä te itũũra-inĩ rĩa Gĩtiri wodi-inĩ ya Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ng'ondu cia hinga ithano cia mũtumia mũkũrũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gĩtiri nĩwe Wambui wa Gathuri ciũragĩtwo ũtukũ nĩ kĩrĩa marekũĩra nĩ nyamũ ĩmwe kana makĩria cia gĩthaka. Gĩtũra njĩra gũtarũrangwo kũrutio haha gĩthũri-inĩ ĩgacoka gĩkaĩrwo haha guoko-inĩ hene ĩngĩ nayo ĩrĩtwo hakuhĩ yothe na ĩngĩ ĩkarutio na gũkũ thutha irĩtwo mũthemba ũcio nĩ mwagĩcira nĩcio cia kuma ndakĩgũrire gĩũka iciranĩte rĩ nĩ ta mĩaka 3 ciringi 70,000 kwani na macamba kũrĩa kwa Mũite hau nĩ hakuhĩ mona haha na kũringĩ ng'ongo kwĩ gĩthaka kĩngĩ o kĩnenanene na ngumo ya rũĩ rwa Thĩka nĩ ũhoro ũtigĩte aikari gũkũ na nginya matũũra marĩa marigicĩirie na hahũ. Tũrĩ ona guoya tũgĩtuĩra ng'ombe citũ thĩinĩ wa mĩgũnda ciana igĩthiĩ thukuru no tũciumagaririe mũtumia ũcio ndakona hinya akoragwo arĩ nĩ kwandĩka mũndũ wa gũtuĩra mbũri ta ĩyo kwenda endio ga thirikari matuĩke gũteithĩrĩria mũtumia ũcio. Ona ciĩbarũa nĩ tũthiaga kĩroko gĩa tene ona taninga magatha 10 cia ũtukũ ngaiminĩire 11 ithuĩ kamĩtĩ tũkiumaga kũrĩa gĩthaka kĩa Injari ndiga tũngana ebandĩ gĩkũiga thĩ ithuĩ anake haha tũtuaga makondo rĩu ũngĩkĩhamba mũkorobi igũrũ torĩa wĩ harĩa ũmĩkore hau ndamba ya gwĩka majambos. Rĩu makĩenda rũhonge rwa kũrinda nyamũ cia gĩthaka rwa KWS gũthiĩ gũkũ Gĩtiri kũhĩtana na nyamũ icio. Mũrĩmo handũ hetagwo gĩa thita na ona rũgongo hetagwo Gĩthĩi-inĩ harĩa ndaigua harĩa Gĩthĩi-inĩ anga nĩ inya ingĩmĩona ũguo tiga yange niĩ mwenyewe tondũ cũcũ ndĩ wiki. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gĩtiri Ng'araria Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro ceceni hakuhĩ nawe Jeff Muga wa Waithĩra nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Muthia mũndũrũme ũmwe nĩ akuire hau thutha wa kũrangwo nĩ rori mwena wa Kĩmbĩmbĩ barabara-inĩ ya kuma Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Kajiji Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na rameoneire maugĩte mũndũrũme ũcio Richard Shoba ekũgeragia gũcuhĩrĩra rori ĩyo hĩndĩ ĩrĩa atindirũkire na arangwo nĩ kũgũrũ gwa thutha kwa rori ĩyo. Rori ĩkumĩte ya Kanjinji mundu mũrũme ũcio nake mauma marũgamĩte na mũtumia ũngĩ makĩaria augĩrĩria mũndũ wa rori amũkue nake mũndũ wa rori ndenigua rĩrĩa mũndũ wa rori ndenigua yateng'erania na rori mwena ũyũ ekanga akĩrũgĩra mwena nĩ ateresa akinywa nĩ kũgũrũ kwa thutha auma momotore mwena wa ngũtũ na aba kĩongone tondũ egwitaga ndakame na matũ na akanyua. Rori ĩkumĩte ya Kanjinji ĩthiĩte ya Kĩmbĩmbĩ abakona nĩ akarotio ta mũkinyuka na roi mwanake ũcio ekũrũgamĩte bau augĩrĩria mũndũ wa rori tondũ mũndũ wa rori ekwaragia na thimũ mũndũ wa rori ndenaigua ateng'erania na rori mwana ũyũ ekanga akĩthi kũrũgĩra Teresa akinywa nĩ rori na mũgũrũ wa thutha nĩ akuire bau tondũ ndenatigara. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe tukoria atiriri n'ũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Injinia kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitwa mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Muga wa Waithĩra na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhuru. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Kuma gĩturwa kĩa mũtongoria wa wodi nginya mũtongoria wa bũrũri no wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũteithia mũingĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhuru. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 37 nĩ twacokereria na ngwendaga kũria Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa ũhoro wĩgiĩ kwaga gũthikanĩrĩria, kwaga gũkiranĩrĩria. Tarĩu ũmũthĩ former deputy president nĩ aririe, ndaigua nĩ aririe mĩario kũrĩ andũ marathiĩte Kakamega marona ũru, kũrĩ kũndũ andũ megũthonjagĩra atongoria. Hihi twaga gũthikanĩrĩria rĩ, inyuĩ mwĩ mwena wa Munyoro, aya me mwena wa thirikari, ithuĩ mũgũtũtiga? Mheshimiwa Wanjikũ. Thank you Jeff, ndĩreciria nĩ nginya tũthingatithie thayo, tũthingate thayo tũrĩ atongoria, tũrĩ andũ a kanitha, andũ a mohoro ithuothe, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ. Nĩguo na rũciũ tũngĩrũa tũtikamakania atĩ ũrarĩ mwena ũrĩkũ kana ũrarĩ mwena ũrĩkũ. Bare ngiumĩra bũrũri no ithuothe tũngĩona thĩna. Koguo nguga hihi tũthingate thayo ithuothe, o mũndũ harĩa arũgamĩrĩire. Ũhoro wa ini nguga nĩ ahũria biacara, ndĩmere andũ matinakena, no marĩa ahũria biacara no makĩoya kĩrĩa hihi mangĩona gĩkũmatwarĩte o kũu, no ti kuga atĩ tondũ nĩmegũthiĩte kũu ũcio nĩguo mũrũgamo wao. Na njuge tondũ nĩ ahũria biacara rĩ, mũrũgamo wao rĩ tiguo hihi mũrũgamo wa Wanjikũ, na makimenyerere matigagĩũke kũrehera hihi maheni ta mau rĩngĩ ithuĩ tũĩ mangĩkorwo maraheagwo, tondũ most likely no maheni maraheagwo, tondũ hihi rĩu ta Wanjikũ no etigĩre mũno mũndũ wothe ũngĩũka kũhana ta arenda kũmũ-convince atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra, wakĩmenyaga ndĩraruta, na amwe arĩa marauga SHA nĩ ĩraruta wĩra ona nĩo makoragwo mũstari wa mbere gũcangithia. No njuge ũini kana artist othe no ũhũri wa biacara o ta ĩrĩa ĩngĩ. Koguo tondũ no ithuĩ tũmasupportete ihinda rĩu, twaranĩrio ta andũ a nyũmba, tũthiĩ na mbere na gũsupportana. No ndũkuona mĩario ĩ very reckless kuga atĩ andũ acio mathiĩ kĩrabu maingatwo, mathiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ yao marutwo? Ndũkuona tarĩu we wĩ mamu wa twana nĩ njũĩ githĩ tiguo, no uge rĩu atĩ Jeff ndĩ mũru mũno mũtigacoke kũmũthikĩrĩria na mũmũhũre? Ndikwenda kũhũthĩra kiugo reckless, tondũ hihi o kiugo kĩrĩ na level yakĩo ũrĩa kĩngiuga, na njuge hihi mĩario ta ĩyo ĩkũrongoragĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ twĩkĩte maũndũ moru mũno, igatuia igatuhinyĩrĩria thibitarĩ gũtirĩ ndawa, ciranĩro itirahingio, na nĩ irageria mũno kũrehe empowerment cia mĩthemba yothe. Ona kũrĩa gwitũ nĩ ũrona andũ anduthimetwo magacokanĩria makaheo kĩgĩna, na hihi kwĩna ũhũthũ ona acio akũina noguo maracokagĩrĩrio maheo kĩgĩna. No hihi mĩario ndĩkũrongoreirie kuga ũguo, niĩ ngĩmĩtaũra ta Wanjikũ, ngwĩciria ĩkũrongagĩrĩria kwĩra andũ atĩrĩrĩ, matigakorwo na mũbango wa kwenda gũkorwo kĩonia Wanjikũ atĩ rĩu thirikari ĩno nĩ njega. Nĩ tondũ Wanjikũ wa mbere nĩ atuĩte matua make, nĩoĩ thirikari ĩno ti njega, nĩoĩ ndaramiuma thutha. Rĩu no akorwo nake na guoya mũno wa mũndũ o wothe ũngĩkorwo akiuga hihi kuonia thirikari ĩno rĩu nĩ njega. Mheshimiwa Wanjikũ ngũtinia na mĩario, wĩ mwe wa andũ arĩa masupportire thirikari ĩno mũno mũno. Na nĩ ngũririkana tondũ nĩ weciragia ndirĩ wa mwena wanyu, nĩ waikaraga ũguo ũkĩhũraga kidogo kaũgĩcoka rĩu korariganĩrwo thirikari ĩno nĩ inyuĩ mwatũmire ingĩre. Thirikari ĩno nĩ ithuĩ twaingĩririe, karĩ mwariganĩrwo thirikari ĩno nĩ inyuĩ mwamĩikĩirie kura. Mũtumia hĩndĩ ciothe ahikaga kwagĩrĩre. Rĩu thirikari ĩno twamĩthurire kwagĩrĩre, na ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Tũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA kĩrĩa twerire andũ tũgaikia ciringi mũhuko, tũtoĩ nĩ makarutwo. Kĩrĩa twathire tũkĩrũgama harĩa Mũrũngarũ
tukiuga bara eno eguthiginya haria girigiri ikirwo rami eno ya ndunyu njeru turikie ciraniro nyingi tukiranira tuterigireire akorwo ni pay slip yaku na yakwa na ya cifo wakwa no rio ngi pay slip yo ni guthie enyihio na yanyihio ti thina by the way andu na tigwitigira metigirite kuriha magoti andu metigirite kana magathura kuriha magoti matari undu marona magika kwa muhiano ngirora magoti maria tunganitie kuringana tugite thirikari ni akoraire deficit na kindu ni magoti maingi na ni bia nyingi muno tunganitie no tutihotete kuonania uria tureka na mbeca icio kwa muhiano tariu nyumba ta cia housing levy ndaiguire muheshimiwa Alice Wahome akiuga TV ni imwe yanyu ni tunganagia ta bilioni 6 ungitara bilioni 6 ri augaga tukirikia tamu ino gwakata nyumba 4,000 ungitara nyumba 4,000 ri ni ta hihi less than isingithie muno ni bilioni ta 10 kogwo nyumba bilioni 6,000 ikiunganio o hindiri na tutiri undu munene turona cigikari Wanjikuru agakorwo na matuko ya mako na thirikari no ona hatiri handu yanjirite ni kongerera igoti no tondu ni ongereire no wega no igoti riri ni rigiukere ndekerie bara ndagithii thibitari ni ngore kwi dawa ciana citu cia maundu ma help ni gikinya in time akorwo ni CDF ona mbeca ni gikinya in time nigetha basari kiheanwo kogwo hario maundu maingi makoretwo Wanjiku akirakario nimo kogwo hindi ciothe ona mundu urahana ta ngithie mwena wa thirikari eno ri akaigwe na matuko ya maingi muno na ungithikiriri ground ona metandawa-ini no andu no makoretwo mategukenio ni andu acio muno no njuge tondu no andu macokete thutha ucio ona mathaa matanathie muno magacoka makauga ni macunga muhera na guthikũ tigwo maramanicite na ucio tigwo murugamo wao ri wega no gutwarana nigetha tukorwo andu turathingatithia thayo na Mheshimiwa Jiji Kagombe ni turathi uguo ta tongori inyweri o inyweri mwena uyu na mwena uria ni turathi uguo tukahana ta tugucogera muingi kana tugucogera ta bururi Jeff urengera kugari ni njugite ha kaiki tutire mabũrũri meri ni umwe Kenya niyo ni imwe Kenya ni imwe na no kirimu no kirimu kia honari kisiraga ikombe kira coya atiriri etucina ikombe tondu gitiri na hakiri cia kumenya atiriri atiri kwi rucio ukithikiria mĩario ya mundu wothe mundu mugima uthuritwo ni andu wanakorwo handu akaheo kanya ga kwariria andu onakorwo ni mucemanio wa mathiko akerwo acokie ngatho akaja kuincite andu acio macine bururi kiu ni kirimu na mundu ungifuata mundu ta ucio ni mundu unake kirimu ndaigua mundu urauga ati andu moka ndaigua ndumiriri ya ngahiha ati aini mahurwo ndanauga mahurwo neugire mahurwo kweri acha ndanauga uguo augire mekwate augire atiriri andu acio maga kuhoya thinjo mwetu mundu matigetwo irabu tutigathikiriria nyimbo ciao na tu unsubscribe thini wa platforms yake kuri undu umwe ndera ukuria maundu meri oria Rigathi wa Gachagua ni Rigathi 2022 aine ciothe mamwamukire magitwamuka ithue magithi mwena uria magithi mwena wa thirikari makina koria mekaga makirikia tucida thirikari tukia thirikari he mundu igure mahura gutire mundu tiga o Gachagua wa mahurire mathiko ma sister ya Moses Kuria kuria wa Mwangi ndi mubunge ayuka kinyita mundu gwitwo Samido kimwita ciugo iria mwitire kimwira kimuhumiliate kimweka thoni mbere ya andu na maundu magi maingi wabere ucio ni undu wa mbere mutu wa keri irafu iria ciothe andu acio maina tondu ni aini a Gikuyu marari ku irafu icio aruga itige guthio ni biacara cia a Gikuyu tondu ku maina ni biacara cia Gikuyu riria wauga ati andu matiga guthikira irafu kiu na irafu icio cigo kuna Nairobi acaki na iriki wauga ni Agikuyu aitwanjia kuhura na ni njira gukwira haindiki ngikwira mutumia mugi agitwa iruga akorwo ni uraruga cabaci ona atumia ni thie iruga ugakora hau kamera cabaci ni njega atumia acio kihikia okingio kimamu anyu agiakorirwo ni uraruga cabaci kundu oka kugo no athia gwicerithia ku akuona
akunengera cabaci ugo kunjitira karatathi ka mutu na akuna ndigakuona guku ringi no igwa no thie piu no ni akunengera cabaci cia kunengera cabaci wahura njegeke ukamunya ta ndege wakinya muci ona ndwakinya muci we fatha tukumira bara kahigura cabaci ukaria yes ndakwira atiriri na ni ndenda andu monaga trend kaka ndakwira Kibaki ndari hindi athire akiuga ni ndaruga cabaci kwa nyina wa muhia riu koguo muke ni ngumuhe cabaci ciana ciakwa ndari hindi ugire uguo no Kibaki niwe wathondekire bara ino akiruta haha akihingura barabara citu ciothe biacara cia Gikuyu guku Gikuyu na Kabete na kuria kungi akihingurira Mugikuyu biacara yake akioya barabara agikinya nginya Keno agituhingurira barabara gwituika riu mwanake ta mwanake njui ta wathuita ajirie kumaga Keno 2012 agithia ya Keno na twaruta wira na ke River Road akarokaga agiaka gwake akigia muci agitiga gutuika mukombori Uhuru aroka na andu aiguire Kibaki handu ugire ati arateithia Gikuyu kana murima akirire ki Uhuru aroka arathondeka bara aramioya iyo hau aramikinya marwa aracoka aroya barabara cia mau arauga ni aguciaka ona ngoda arikirie akimenya thirikari iri ngigoka no nginya gakona wigiriki wa kurikia barabara iriku icio agiset thirikari iri yoka akimiseti uguo mutago no nginya irikie haria Uhuru ekire mahitia ni haria hutiria andu anya makima biacara cia menya makima na kiria giatumire Uhuru amenwo ni andu na morie ni riria ni horo wa consolidation ya containers na riria cinire indo cia andu anya makima hau ni hotumanire na Uhuru mundu uyu ratira agitwira kirimari ni ajia kahora ajia kuhura biacara igigutwa gugutarira andu aria riu arenda kuhura andu acio aini weekend ino arariho uthiora ni irabu iria marainaga ciothe ni cia Mugikuyu kiria cenjia ndarathi nya makima athiru irabu cia andu nicio ni biacara cia andu na andu acio ri kuria mainagirwo ri ni mundu uthiete akaruta mbeca agekira biacara yake kurukuriku riu ndenda gukwira atiriri ni ndiraregana na ni Jeff gwira atiriri ni ndenda gukwo level headed na ngari akihoto na kauga cira wa mundu tu gotawaki tawamu tondu riri sincerely speaking mundu no nginya kamenya wigiriki wake ni twi haha twina wanji kwa na ndana kwira kaingi gakwira we ona utari muthure kakero gaka gakuhea hinya mwingi muno kuri andu iyo no cine bururi nako na no cine bururi nako ndana kwira uguo maita maingi na wanji kwa muhea ni oi ati ithui hinya uria tuhetwo ni andu ugia kuhuthira na wigiriki no cogerere ngahiha no cogerere hathara nene mu bururi uriku bururi wa Kenya muthuri ta muthuri uguo twitha wa Rigathi riria ekuyaga kero akahura biacara cia andu njira atiriri mundu muhuru wa biacara to mutuma nake handu ajira ati andu acio ati mundu ucio araugire ithui na ithui ri tutio ndu gitungika biacara itu ri juma ri andu aria mokaga guku ri andu aria tuwi bangi mainira ni andu ariku ni andu acio na andu acio ri andu acio aini ri ni a Kenya na andu acio a Kenya ri mena haki yao democratic ya guthimwo no ria mangika atia mangienda tondu gutiri mundu twirite atiriri ati we niwe uma tondu nikio twathurire bururi tukiuga ati nakio tuthia ithurano na nikio tugaga atiriri gwakwa gatundu mwaka muthiru 2022 ginya riria tutendaga mundu gwitwa Raila Odinga ni ari na kura no uthi uge mundu we arahurire Raila Odinga umuhure bara tondu yo ni haki ya mundu igatiba-ini irrevocable ndukigiria mundu kwi associate na mundu uria mangienda kwi associate nake na muini ena haki yake intrinsic aciaritwo nayo guku bururi ati no yenyitithanie na mundu uria agiigwa agikatia akienda kuga ati mundu ucio tondu nyenyitithania nake atiriri ati tondu wenyithania na mundu ngania ri kana tondu wathi kuona mundu riria we arari kule State House ri kana kule Karen ri ni maita maigana anono ithui ana twita turi arimi amacani agitama director mothe ati guthi kwanira bonathi iria yo atamenyete cai wendetio tia tondu cai ni twakiendagia hindi yo twitari ikoro mundu ngine ugire na maundu mama ko hindi na kimakashifu na no gito kauga shira what is good for the goose must be good for the gander Raila Odinga nierigite kwaria githurano kiu kingi kehetukite miario miuru muno akaria miario miuru igie kambuni ya Safaricom akaria miario miuru igie kambuni ya Brookside akauga ati andu matigacoe kugura kina na matigacoe kugura kina kuhura sabotage
ya biashara na tukimukashifu tukiuga ni akaoru ni akamahetia na tiwego gweka we must unequivocally at this studio declare that what Rigathi Gachagua said today was irresponsible, was stupid, and must not be allowed, must not be condoned. It was stupid. That is stupidity, and I will not remove it. Mheshimiwa reketutige kuhuthira ciugo ndituguo tondu turona tutingetekera kunina biashara cia andu agikuyu ati tuikare haha tuhore ruhi mundu akinina biashara cia andu itu tutingika uguo. Mheshimiwa studio no ri taru turathikirwo ni shushu etiro shushu wao wakiarie ahota kuigua uru muno tukihuthira ciugo ndituguo kehutha huthie okay gugatire mahitiara kinya point musiginya kamekomia kahumbira kehutha huthie horia tu no kinya tu giatiriri no kinya tutikaniria haha ati conduct na ciugo cia Rigathi wa Gachagua umuthi na mutongoria o wothe wi handu cia kuhura mugikuyu kana mundu o wothe wa bururi uyu uthiete akaruta mbeca ciake wena roni akanjiriria biashara yake umihure systematically tondu ni uhetwo kanya ni andu umatongorie umahure umuge ati uthiuge ati mutigacoka guthie kwa Jeff Kuria athene ciana ciake itigacoka kuria one thina ahare I think ni ugejuria ri no ginya njuge ni kuga ate kenjuge ciugo icio ri itire na bigiririki itirona ni utongoria itire na mataro na itire no thamaki. Thank you shokia mheshimiwa ndagika imwe njuge atiriri na ni njugire mundu angiaririria undu muno no nginya ari undu araugemia ite kwenda kuhuthira kiugo fulani wenda kuga ati Gachagua gwikire wega Gachagua na maundu me mitandao on the floor augire atiriri na ni wega maundu me mitandao ine tutingicenjia ati tuge ni ugire ukano augire andu acio ni magiriire ku apologize 100% na no gwe ngukiuga ati magi apologize tumetikire ogwo rire ugire andu acio ni magirire kwa acio matiagirwo ku apologize gitumi ni giki gitumi ni giki mundu uri ta apologize kora ma apologize nikuba kuhoria microphone tondu tiraiguithania reke on the floor of the house ni Wanjiku wa Muhia uraria mheshimiwa Kagombe wambe weterere arikio coke mucoke andika point iyo yaku exaggerate maundu na ugire wa mwega ucirwo ta waki wa muru no ndirona ta hindi aciraga wothe undu umwe Gachagua augite verbatively andu acio ni magirire ma apologize na ni ndoga atirire andu acio ri wira ucio ni biashara marutaga na Kindiki ni areka empowerment ya group ona arari mawingu na arahe nduthibia koguo na gikundi giki ri no empowerment na makiria Kenya matingiaga gukioya empowerment ya gikundi kiao no na ori hari handu marathire turona gukirwo Kindiki ne wito tore koinagwo murima ki two term na maundu mau riu empowerment yo ri ikiro handu irakirukaga handu hangirakaria Wanjiku na hindi ciothe Gachagua arauga athikiri ground utana dunia ri tambotige Jeff mitandao ini tutanauga Gachagua tondu muthi niguo Sunday athire ri na ira na iyo mitandao ini koretwo ho ri andu aingi muno makoretwo makiuga andu acio man follow andu aingi muno makoretwo makiuga andu acio ni meka uru andu aingi matikoretwo mari akenu koguo ri ndireciria no igiririki kwira andu athikiriria kauga andu ni arakaru andu acio ma apologize na tutingiuga matingi apologize because they've done it voluntarily hwairi ndika ni hwairi gwiciria ni hwairi Samido na gwe kundu arari na arauga one term na no araugite two term koguo ni kuga guthi kwao ri ti murugamo wao na riu ri tutingioya ningi twanjie kuhuthira ciugo ta icio ndito mheshimiwa ahuthira iguru ria Gachagua tondu nake no mutongoria na airite ciana erite andu ake ma apologize ri ndikuona tari mahitia nguria kiuria nigetha njoke he mheshimiwa Kagombe mundu ndagikorwo na murugamo wake kana ni muini kana ni muhori wa biashara kana ni mumemerekia ndwagire ni gukorwo wina ingikorwo mundu na murugamo wake na mundu na murugamo wake ri nake Wanjiku na murugamo wake Wanjiku murugamo wake ni autuite ni black and white ndari mwena wa Ruto koguo ningienda aini mamenyerere matigathi kuria maheo message moke ground kurehera Wanjiku mahitia maundu ma maheo Wanjiku ri tondu netaga Wanjiku ri ndagatue ati niwe andu ni no okoge mistake ona Wanjiku no andu ona kibeberi kugaga Wanjiku for Wanjiku ndari gatundu kiumia na nuonire na orocio wari mumerekie live
acio tu Wanjikũ acio twari nao Wanjikũ nĩ arĩa we ora decide acio twari nao kũrĩa ari Wanjikũ na me mtandao-inĩ arĩa twari nao you see no nginya weke atiriri you see gutire kindu gitagwo riri ona hindi ĩrĩa twari 2022 rĩrĩa andũ aingĩ mathire magĩthura William Ruto kwĩ andũ matamuthurire nacio no Wanjikũ koguo nĩ gũtikoragwo mũrũgamo wa Wanjikũ ti mũndũ ũmwe na nĩkĩo tũthiaga gĩthurano tondũ korwo Wanjikũ nĩ mũndũ ũmwe rĩ tũtikĩthiaga gĩthurano koguo no nginya ũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa Wanjikũ araugire tondũ rĩrĩ ũmũthĩ nĩ ndauma nyuma kabete kuma na andũ makĩria ma 10,000 andũ acio rĩ marauga nĩ Ruto na nĩ akabete haha kiumia twarĩ gwakwa we no auga ate andũ marĩ kĩbĩbĩrĩ na andũ acio marĩ kĩbĩbĩrĩ twamuonire na maitho na ndĩrarĩ na oira it's okay na ndĩrarĩ na oira koguo nĩ manjĩra mathiĩte kũrĩa it is okay koguo nĩ you see koguo na ini mangĩthi kũrĩa hatirĩ mahĩtia wait a minute mutige na gwake gatĩrĩ wa mwaga wa icio wa mũndũ ngoja atirakĩaria kĩaria nĩ speaker mwena nĩ ndĩrenda kũmũkiria thiĩ na mbere tondũ ingĩaria ngĩkiragia mũthikĩrĩria igwe na mwecibu reke mwecibu akagombe arĩkie no tũtirĩ na tũtingĩgĩtinda ũndũ nĩ kega nĩ ndĩrakũigua tiga maũndũ maku we wĩra waku nĩ wa kũmemera wa mbere rĩ point of order tareke point of order information reke go no nĩ kũrĩ point of order point of order nĩ atĩrĩrĩ point of order nĩ out of order tondũ augire wi niĩ nawe agatugĩra wi he can't say we he can only say I niĩ ndangiuga njuge Gachagua ũguo uga it is him order ndĩra kuga atĩrĩrĩ ndĩra point ĩno igire ona atinda akĩgamba no ndĩriuga niuge Wanjikũ rĩ Wanjikũ nĩ nginya Atieno yes Wanjikũ nĩ Kenya yothe ona Ahmed na andũ othe na ũngĩrora kuma rĩrĩa twaneka ithurano tũkorwo twatũkanĩte gatagatĩ atĩ aya marauga ũũ na aya marauga ũũ tũire twatũkanĩte koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ Wanjikũ arauga ũũ tondũ Wanjikũ hingo ciothe tondũ Wanjikũ akĩrĩ ũ no wĩkaga ithurano mũndũ ũrĩa ũthiaga gũthurana nĩ Wanjikũ koguo Wanjikũ rĩ andũ matiga gũtua atĩ nĩo ene acate nĩ Wanjikũ atĩ Wanjikũ na arĩa angĩ tiene Wanjikũ tondũ kũrĩa andũ othe matinda rĩ kũrĩa ithuĩ tuma rĩ kũrĩa twarĩ Sunday kũrĩa twarĩ Sunday ĩyo ĩngĩ kũrĩa twarĩ wa gatatũ rĩ kũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ na andũ number 2 mũini ena haki yake na atige gũkwacwo nĩ andũ matũmĩtwo mĩtambo-inĩ moke marumane nigetha merengania ona nigetha rĩrĩ mũini ũcio rĩ mũini wokĩrire rũcinĩ agĩũkĩra acio othe meho ũkarũgama agĩũkĩra for example nĩ sawa tigũgĩkwĩrorera tũkwĩrorera mũini agĩũkĩra rũcinĩ mwecimwa akĩoya mũtoka agĩthiĩ kwa DP mundu ucio ri tondũ gũtiarĩ mwana rĩ gũtirĩ mũini ũtakinyĩtie mĩaka 18 rĩ ena wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka ũrĩa arona kwagĩrĩire na weri ũngĩkorwo ndũraigua kwagĩrĩire ũguo areka rĩ unsubscribe toguo acio mekire no mũndũ mũthure rĩ ũtuĩka atĩ we nĩwe ũroya gakero gũthi kwĩra andũ tũrahũra ng'ania nĩ ũngĩnjũria tire andũ maugire ng'ania hũrwo kũu nĩ kũhũra mũndũ kuga atĩrĩrĩ bara nĩ to nginya kũhũra mũndũ na ũkĩaga kero uge atĩ mwan follow andũ acio rĩ tondũ rĩrĩ niĩ nongorwo niĩ rĩ ndĩraigua mwana ũcio wĩ mwega na ndĩrenda kũmũbuata we should be given freedom mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na wĩyathi wa kuga atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo Samido na ndĩreciria ndirĩ mwana wa Gachagua ndĩ mwana ũyũ ũngĩ na ndĩrĩnaga mwena ũyũ na ndĩrĩkaga ona na ndũkorio nĩ mũndũ nĩ ndĩgatutura toguo ekũrĩa na nĩ ngũthiĩ by the way ngũthiĩ ndacio ndathiĩ ndaci kũrĩa Thika yagatutura na nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũigua ĩ njega na ndathiĩ kũu rĩ ndũngiuga atĩrĩrĩ rĩu gatutura tondũ nĩ araina rĩ na kagombe gũkũ na support a thirikari rĩ rĩu gatutura ahũrie gakero tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ biacara yake araruta o ta ũrĩa we biacara yake ũkaga no nĩ ũraingĩrĩra mũno rĩu rĩ o waingĩrĩra tũgacoka harĩa ngauga atĩrĩrĩ one thing no nginya tũiguithanĩrie atĩ aini rĩ nĩ a Kenya ta andũ arĩa angĩ na nĩ marĩ haki yao ya democracy
na no ma support mwena uria mangienda na matiagirwo kurio ni mundu o to ria rigathe gutiri mundu ramuria kuga kuhura thirikari kwa mundu muragia ni uraigwa kirwa ati biashara ciake ni uraigwa tukiuga ati ithuĩ andu matiga guthi mukawa uria wake wa aga uriku mikawa yake wewe igwa tukiuga andu matigathi wewe igwa tukiuga andu matigathi mikawa iyo weruga andu matiga guthi mikawa yene ni undu wake tondu kwina andu ake mena biashara ciao tabotige na ini aini twarari horo wao aini ni tuge men actively marekire mundu wina kirabu uhingurite Thika Road niki arekire we ukiuga kirabu giake gitigathio ri we niki ekite tabotige na ini mundu uhingurite kirabu giake ri na Samido ni okaga kaina ri no cio giago ka kaina ri hindi ria woga atia andu matigathi kirabu giake ri urauga atia urauga andu acio ri mbeca ciao ri iria marutire muhuko ri mundu wina roni ri urenda atahwo haya ucio niguo mutigo uria watumire tuikate mundu utoguru ni undu wa maundu maria twikire kuhura gikuyu gitu agituaga ate mwende kirima mweshimwa Wanjiku niwe ithuothe tugohoro wigie gukiraniriria politically tondu hare Kagombe atarakiriria nginya akarugama na akauge guthinda cia gatutura na nie nguthire kesha ngoja kidogo tariu na ni tongo githikesha kihoto giakwa haria giathirira ri na kio giakwa gikambiriria hau no wewe na guthie kesha uthie kesha no ndashithie ndaci oda mweshimwa Kagombe no tumenane ni tondu wa no tumenane no turue tutingirwa tariu ithuiri na ningukwira haha ri 2022 ni kuri miario teo ya gwetirwo ati kuri ceceni fulani ikaga maundu fulani ureciria wera andu atia uguo kana ni tari ugithi wira imagine for example wira andu atiriri na guku gwakwa Kibibiri wi haria Gitambuci haria Kibibiri stadium wira andu atiriri na guku gwakwa wa Kirogo stadium na guku gwakwa ndaugo mundu wothe utaheire kura ndikumuhe basari githi nduheaga andu othe yes riu ri ndikwendaga tutinde tugitenderia na ni kurikia turarikiretio ni guthira rathira ni guthira rathira tondu ndireciria ati na nderetio mweshimwa Kagombe no wega kugia na reality ya maundu tariu uhoro wa one term ni one term it cannot be reversed, it cannot be changed ona mauga must gwecenjio ni racenjirio na one term riu ri andu aitu mena matukuya tondu cukuru sitirathomeka help ndirakinya in time capitation ndirakinya in time dawa gutire koguo Wanjiku acokete akona andu aria me influencer andu aria me influencer ya ruriri mathiete makajiku gacanira aruta ri Wanjiku no ethithimuko honestly no ethithimuko muno na one andu aya riu merigireire guka muthenya wa Juma na majie kugacanira aruta koguo ri majie guturehera maheni maria meka atia maheo o maria matunogetie koguo ri ndireciria ta mutongoria augite andu aya nderwo ni athuri in fact ni augire uguo twaikara na athuri hwai na athuri manjira ndimere ma apologize ni ndirona akiuga ri kiugo kia baba haria na kiacio ndikimete na kitondi gukiona mundu mukuru na Darama Force na igiao tayari gwiciria 90% ni mara apologizete as late as why ni ngirorera mitandao-ini to no ndirakionaga na riu akiuga no ko ndarakionete ni ndironete akiuga ma apologize ri ni kuga angikorwo ni ma apologize tayari ri onao ni gukiuga ni monete hena mahitia gukorwo mathiete mwena uria hihi andu matarerigirira koguo ni nguga atiriri ciathura gutenderio na ni njui Kagombe no akende tugitinde oho acha tutigutinda ho na tutingigitinde oho tondu riu eri ena wiathi wa kwitikia uria etikitie na ni uria njitikitie no nyende gwika correction ni undu wa muthikiriria kuga ati wi tondu riu arakugira we nani twi ha studio auge agireire uge ai we mwenyewe no ndagiuga wi tondu nie ndietikanite no gwetikanite wi tondu ni ngwicira tuthina ndereti na mbere na riu na hiyo ngejetekeria ona ndu na political intolerance tondu wa riri ndurenda guthikiriria mwico no we araguthikiriria taru ni ahe point imwe tu ni ahe point imwe nyogirehire mutaratara wa riri uria twaragia haria twina metho tondu tuko tukiraniririe anjire kurehe horo wa wici wa thirikari geria ndikameme-ini ni wekire na nigukirete wabiro menya atiriri kipindi kia mbere na gwenda ucoke thutha kipindi kia mbere arire maundu make ma thitima na kindi ndagukite na studio ndingihori arire maundu make studio ndingihingirwo atokite girite yagatatore ni rire hero kanyari ukwenda tuhinge studio umwire atiri ago ni intolerance ai weka turikanire
akero gaka ri mundu ajokwaria gako kangi ukahoria haya riu tone ndirakiaria ngutaririe riu ni ndiraria tuiguthanie atiriri ni na nikurikia ndui ni ndiratariria maundu na hinya na ni ndatokwaria ri uhorie gake tereke ngutaririe Mheshimiwa Kagombe turaririe we ni uwi wi wakiririmbi giki nduri mugeni ti atiri hindi wauma gatundu south goka guku ni uwi kiririmbi kiambagiriria 6 pm gitumi gia tuhe Mheshimiwa Wanjiku wa muhe ndagika icio ndimurie tondu nyuma haja ngoja watwira wera gekaraga ugire mangara waingira boda eni thaa 11 uma matatu-ini waingira boda waingira matatu ngari yaku ndiuma ho waingira matatu wona matatu ndiratengera wa haica nduthi boda o githikagiriria ogiuka wagiuka uguo we ni wetereirwo by the way ndonanyita no riu he point itakwenda yure kiaberekia Kagombe ona point ino no takurekia ndarikiria na ira relate na political intolerance tariu ni thaa ici Jeff ni ndire na muthigari muthigari wakwa rira twathire kuhingura kiama ri thigari iria cioirwo mbica ri gugituika nio mathiana Gachagua nie ndire thigari urathi na ki ndirathi ndire nyiki ona ndiranjia kwiruta karate kwanja rucio itawa karate karata riu thiko ici Kagombe ndi uri ukahandi urenda gwika atina miario Mheshimiwa Jane Kiharari ni mutumia na mukuru riu iyo no political intolerance ati tondu taringi ni ndehumbaga kuota gaka karari ena mugambo ngurani na riu niguo ndiroga atiri thirikari ino honestly ndathike feferi na andu ni moi ndi mutumia makarigwo what is the threat kuri president na mutumia president mugima agatunya mutumia muthigari andu akwa tondu no andu ri makaigwa uru tondu marutagira wira nginya utuku na ringira no nemo ni kumarutira wira utuku tondu na muthigari koguo ri thirikari ino ni ikirite andu matuko ya maingi ona ku impeach Gachagua ri ti ati andu itu makenete muno makona tari birthday no arakaru gukorwo andu ni marakua ni kwaga ndawa cia thibitari ri no arakaru koguo andu aya makiona mundu renda mwena wao kwiririti na aya ri matingikorwo magikena nguria kiuria utanacokia ri kutunya Mheshimiwa ndenda gucokia ndeto icio wa mbere ri ni hakwa muririkane were hakwa ni tije kindu ndirona gia gukenerera Wanjiku wa muhia kana muthigari kana mundu wothe gutunywo ugitiri wake yes tondu wira uria turutaga ri ni uri challenges na rimwe ri ni uthie ugekora hatikaini na ni ubatara ugitiri na ni koguo ri ni ndiracakaya na Wanjiku kura mutunye thigari yes however tutigatwe wambere ni no hoye Wanjiku atige kweyambararia kiwango kiu ati atunyo thigari akauga ni William Ruto tondu nio yatiriri tiga thigari cia William Ruto nginya cia Kindiki yes itiheanagwo ni William Ruto yes na nio yatiriri Wanjiku na ndenda gucokera ha tondu nenda arakorwo itai na thigari na ndenda ku apologize kuga atiriri ndigienda ucio ti undu ingiendera mundu o wothe yes especially my sister ha guto Wanjiku na niiri na nigetha amenye uguo niguo tonto acoka bunge wiki ino ri ni gari issue yake ni personally I will raise it on her behalf yes tondu ucio ti undu wagirwo mundu ni agirwo ukorwo ena musimamo wake na akorwo akirekwo eke maundu maria areka atia however the hadu hale my only point of departure ni atiriri ati Wanjiku muthigari very junior urio tu menyagiriro horo wa Osman urio tu menyagiriro horo wa gutungata no urio menyaga thigari citu ko haha etagwo farafara ndo etagwo bagathi yes muthigari very junior urio tu heya thigari yes ati age decide kana yake mahitia ri handu ha Wanjiku na ni mundu munene gukira muthigari ucio ri Wanjiku no ahote nginya Wanjiku na gite giake ri no ahote gwatha muthigari ucio muhe muthigari no rule akinya haha ri you know this is where now hana ho maundu mahitanagira oka kameme-ini ri aenda kuga ni Ruto wa mugirie yake atia ati ni Ruto wa mutunya thigari sincerely Wanjiku ni mundu wa gutunya thigari ni Ruto ati ni tori horo ona rene Wanjiku arari wa mwena witu ona rene Wanjiku arari wa mwena witu ri ndagira hoire president thigari ahoyaga na thigari iria hetwo ri ndeka kwira bothigeririe bothige twatiga ndeka ithano bothigeririe ngwira ndagika imwe auge atiri haha ndaka henanie marwa maria andikire makwitia muthigari ri andikire William andikire inspector general kana andikire ona andikire AG andikire munene wa riri wa government protection
Ruto ndoire na muthigari ucio ni mundu withi muno no gugaitwikire atiriri ati mukaguo mwahitania ri William Ruto itumbere akua ri William Ruto guko ya komereria matuike mathayo ri William Ruto igoti rĩa kuria tarukana niwe wekire woha kibungo ri na we munoru ni urire ri reke njokie njuge atiriri tuikaraga Kenya tutikaraga Uganda president ni umwe president tieri ndungienda kunjira ati riu president Ruto ndoi kana gutire na wathani o wothe ukigereire mundu ucio ati mundu ucio ari o munini ugu arathwo kungira ri ati ena hinya wa kuga rucini muthigari wa kwehere na coke stage na agacoka obviously mundu ucio ni mwathani ungi no ngi ni mwathani ungi na by the way Jeff uhoro wa security na ndirakwira atiriri ndirakwira ati ndanacenjia thigari tiga riu gutunywo gucenjia ngauga riu ndirenda uyu uke ngathi ngogerwo thigari gugatuika riu kurigana na maundu maria mamacani na kiri ni wahota thigari uritaritu na ti hindi uhoro ucio wanjiriria ona riria Moses Kuria ari mubunge tukiruta wira nake twanathi tukamwethera thigari cigakinya nginya ithathatũ riria kwari na maundu mangi mari ngurani na ndirakwira maundu mothe ri hatiri handu tiga president nginya IG na hindi yo commandant hindi yo nginya tiga IG nginya DIG hindi yo ari abothikiririe DIG ri ari thwa ithira mundu gwitwo Mbugua wa haria haitu haria kiganjo hakuhe na ha cucu wao Mbugua ithwa ithira na nyina ithira arugamagite KMCA kuria ona ndamenyire twathire nikuga ndire rikogerero kana kanyihanyihenio ucio tondu ucio niguo wira wake ni ndire ndacenji thigari ndire ngoretwo na muthigari umwe kumira ndathurirwo imendere miaka 12 ya last week na muthigari wakwa ri ni akoretwo tayari akirwo ni anene yake ni turona mbica ciaku guku na guku muico arerwa acoke ku ikaraga Kenya ararikorwo ikaraga Kenya na hatire mahitia njikite Alice Wahomena ni wakiria na tunyo thigari this is something that happens na manu maheni maria mararakaria wajiko tondu Ruto agithurwo augaga atiriri ni thirikari ya Uhuru atunyetwo no ni thirikari ya Uhuru uraraga kuga ni Uhuru amutunyete niki ni thirikari ya Uhuru ndaregete-ini ugu hindi yo ni thirikari ya Uhuru no thirikari ya Ruto Mheshimiwa Kagombe Uhuru uria weka gombe Uhuru ndaregete-ini Uhuru reke tukiria Kenya atiriri ni mundu munini muno ukindunyete thigari no ndire na thigari bottom line ndire na thigari ni mundu munini undu reke tugukenie ni mundu munini muno undunyete thigari no ndire na thigari bottom line ni mutunye thigari na nikauga atiriri nini wakeri na nikakuonia uria watho ruta wira muthenya wa wakeri na itioke gakorwo bunge na nigera ona umuthi ni communicate informally muthenya wa wakeri ni kuhakikisha ni ngari ndeto icio bunge na tondu ni gukaha kiumia ri kanjuria kandaririe nigetha nguonia riri uria watho ruta wira nigetha riri tutigae maundu maya mahingo ciothe na ugire ndiwe munini State House no anyita tondu ri na ndenda uigwe riri uigwe inconsistent ati Wahomeri atunyetwo thigari Uhuru ndaregete-ini ndaregete-ini no atunyetwo ona Ruto tukoga ni thirikari ona Ruto tukoga ni thirikari ya Ruto tukoga ni thirikari ya Ruto heragete-ini oda tugwika atiriri Mheshimiwa Wanjiko as to be continued ndari na thigari atunyetwo ni thirikari ya Ruto akoro akenda thirikari Mheshimiwa Kagombe ni auga atiriri ni agathie on the floor of the house ari uhoro ucio wa Mheshimiwa Wanjiko na ngigacokerio thirikari kana thigari nitugakena uguo gei na mahinda mega thank you very much for coming na cucu na thirikari ino itige kuhura andu turonire kihura metho kuria Kakamega iratuhurire tukihingura igoti irahura andu me Murang'a ni thirikari ya Ruto irahura andu arĩa matuhura ithuĩrĩ cucu wake arie bae arĩa othe mararũa na gũkũ rĩ marauga atĩ matumĩte cucu nĩ waigua Kagombe waku atĩ itungati nĩcio cianjĩtie kũhũra andu andũ arĩa maranina biacara cia Mũgĩkũyũ rĩ nĩ acio mareita itungati nĩ mariganĩirwo atĩ marĩ matungate rũrĩrĩ no ti matungate nda ciao na nĩ mariganĩirwo na nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ ndakwĩrire o hĩndĩ ndoka rĩ nĩ ndĩkwĩraga maũndũ marĩa manaugwo nĩ gĩtungati kĩrĩa namba ĩmwe marĩa ma maheni ndĩreciria nĩtwarĩkia tũtiarĩkia twĩ mathaa-inĩ menene aca Mheshimiwa ndahoria kameme nĩtwarĩkia kĩrĩrĩmbĩ gitũ nĩ gĩathira thank you very much indeed nĩtwarĩkia Simon Kibe athome matangatho ma ikuo oro ũndũ ũmwe na matangatho ma maũndũ mwanya mwanya thaa igĩrĩ cia ũtukũ
kia maciaro kana faini na thiri uria mundu enaguo. Marehi maku ni marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya Kanjũ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana buroti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana buroti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver, no mũhaka mwena mũgũnda kana buroti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiver rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for unbeatable deals at Citizen Duka. Grab your 750 ml bottle of gin for just 549, down from 700 shillings. How to order? It's simple. Dial *487*5#. Select the gin offer, make your payment, and pick up your bottle at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ thaa 2 cia ũtukũ gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, nĩ ngatho nĩ gũtũcagũra gũtũthikĩrĩria mũgatiga ceceni nyingĩ cia ũmemerekia. Asanteni sana. Nĩ thaa 2. Na rĩu nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria ũmemerekia wa mathaa 5 kuma rĩu cihandĩte wega thaa 2 cia ũtukũ na ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1 ũguo, na tũgũtwarana hamwe nawe nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa 6 cia ũtukũ. Njĩtĩkĩria ikuma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 2 ndĩmũhe mũtaratara ũrĩa tũkũrũmĩrĩra kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa 3 cia ũtukũ, ngũmũthomera na ndĩmũmenyithie imenyithia cia ikuũ nĩ ũndũ wa